Bwana si ugo ndikuga matiritho na matiriroko no kahe mundu twaruma ithuĩ nĩ rwĩmbo tũreka atĩa andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka no tũmaikĩrie moko na matingĩ tutirabatara mahaki wĩra-inĩ wa Ngai ariũ na arĩa ithe witũ kũrabatarania ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre mahaki no matũme kĩgongona kĩũre maitho na kĩage mwerekera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ngakena mũno nĩ tondũ ũmũthĩ ũramarehete nĩ ndona nĩ akinyire rũcinĩ tene. Bwana asifiwe sana. Na gwitũ bishop witũ ngĩũka kũmwĩtathia kwamũra nĩ egũkwamũra ndiamũranaga ũguo na ndingĩkwamũra Ngai atanjathĩte ihaki rĩaku rĩtingĩtũma ngũitĩrĩrie maguta mahaki maku niĩ ndikwenda kũra ndikwenda kũra kĩ ndikwenda gũtũma andũ aya Ngai more nĩ ũndũ wa kwĩhandĩra acera thĩinĩ wa kĩgongo. Bwana asifiwe sana. Tangĩtombe tũheo kigoco timu ya ĩrĩa yarĩ gũkũ Wednesday njokere rĩngĩ rĩ tokai haha na mwathogothania nĩ iboko wagĩtukuta ndehera kĩboko kĩrĩa gĩakwa na mũgeka haraka mwetu mũgeka haraka Mwakine na wale ametekagia mwone
kia baba tugatore kuo mwirirayo thamaki wa iguru yukuwereire tondo uremi wanyu thithimoe mirango ya iguru nimehinge Itamae mwathani akimũhoya maĩ ma kũnyua mũtumia akĩmwĩra we Mũyahudi na nĩ Mũsamaria ũkiuga atĩa mwĩrirayo thamaki wa igũrũ nĩũkuĩrĩirie tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge niĩ mwathani wanyu mũtetĩkagia na arĩa matetĩkagia maikia mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muoyo nĩ guoyo kĩũngano-inĩ gĩa baba tũgatũre kuo ndatũire ndĩmwĩra ũthamaki wa igũrũ nĩũkuĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thithimoe mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge ndatũire ndĩmwĩraga wĩrirayo ũthamaki wa igũrũ nĩũkuĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thithimoe mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge akora mũtumia gĩtamaĩ mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua mũtumia akĩmwĩra na niĩ Mũsamaria ũgũkiuga atĩa ndatũire ndĩmwĩraga wĩrirayo ũthamaki wa igũrũ tondũ ũremi wanyu thithimoe mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge niĩ mwathani wanyu mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maikia mwaki-inĩ nao arĩa matĩkagia muoyo nĩ guoyo kĩũngano-inĩ kĩa baba tũgatũre kuo ndatũire ndĩmwĩra wĩrirayo thamaki wa igũrũ nĩũkuĩrĩirie tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge twarĩ o maũndũ maikaraga wega maikaraga wega maikaraga wega Jesũ arĩ o maũndũ maikaraga wega matekũhĩngĩca Jesũ arĩ o maũndũ maikaraga wega maikaraga wega maikaraga wega Jesũ arĩ o maũndũ maikaraga wega matekũhĩngĩca Jesũ arĩ o kanitha ũthiaga wega ũthiaga wega ũthiaga wega Jesũ arĩ o kanitha ũthiaga wega ũtekũhĩngĩca Jesũ arĩ o maũndũ maikaraga wega maikaraga wega maikaraga wega Jesũ arĩ o maũndũ maikaraga wega matekũhĩngĩca na hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ anabii na igũrũ metereire aira harĩa makũmĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga
Mena maithori maingi na ruo rwa ngoro Kuria nego gaciarwo aira ehokeku Ni maimbũrage mathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova Nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru Maoi mambatĩte magoro iria thingu Magocaga Ithe witũ makoiga ameni Kuria nego gaciarwo aira ehokeku Ni maimbũrage mathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe Kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirie nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe Kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Maigũrũ metereire aira arĩa makũmĩrĩria kumbũra Mwathani Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maimbũrage mathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ Ngai aigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake Arĩa maigĩte watho wa Ithe makaũrũmĩrĩra Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Bwana asifiwe sana. Amen. Ndona no mũrathiri mũnyitĩte raini ta nengera Wacirũ microphone enayo Wacirũ tatongorie rwĩmbo rũmwe training iria twarĩ nayo Wednesday niĩ mũtikũndutithia wĩra mũũru hĩndĩ ĩyo ĩgĩgoka na kĩboko haya Wamori nĩ wĩharĩrie nyina wa Jetha wĩharĩrie wa gĩtukũ gwa haha Mwambia
Nyana iguaya akoro inywe ne mwendaga yenye daga oma twine mwathi joya odogolye nawe tekyo wama twine gondo kwega wegekeno mwathi joya odogolye godie kinya gakinya kwa rebarwa kwa moiguage gera mwathia dwale igoro mwathi joya odogorie nawe tekyo wama twine kondo kwega wegekeno mwathi joya odogorie gakenaga geuruka kuma twine tondo igoro kwena utheru wena liamba turaga kwo mwathi joya odogorie nawe tekyo wama twine kondo kwega gwegekeno mwathi joya odogorie ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Wembora geria matwine mwathi joya odogorie mwathi joya odogorie nawe tekyo wama twine kondo kwega wegekeno mwathi joya odogorie adore thigunareri mekora zenga sioireva nemesia itare jabanio maigwei olia maradhi metwa nero ama nalio alekerada rerada gadumegadira hadwava makarikenera odhiguana taiturere nabura yalekyakura yadhigunareri mbegorotega siuirega nemesia waitare jabanio takimaigwei olia maradhi metwa nero wama nalio alekerada rerada gadumegadira adwatha makarikenera odhiguana taiturere nabura yarekiagura fiade na tomwade
ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka na nĩ mathuire ũhoro wa ma Roho waigire metagwo ithuke na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima ogĩothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao magathũka o ta manyamu ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo na ithe wa Iburahĩmu tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru moririe gatũrũme nĩ nginya tũgũtũra na maithori nayo thĩ na ũhoreri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru marirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ torĩa manyarirĩrwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nake Mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru merirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ torĩa manyarirĩrwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru Amen, amen, amen. Githĩ tũtithiĩte wega wagĩtukũ nĩwe tũrenda rĩu kũigua ndĩrenda kweheria rĩrĩ Bwana asifiwe sana atĩ no mũndũ ũmwe ũngĩkũya kĩgoco irũngũ no ndĩmũruta gũkũ mwende kana mũtiende arĩa angĩ no mariuma gũkũ na mwako mũmenyerete irũngũ mwakora atarĩ kuo nĩ gũthiĩ mũrĩthi tondũ rĩngĩ mabuataga kĩgoco kĩa irũ nĩkĩo ndĩramerire mũndũ agakũya rwĩmbo rũmwe memenye kana tiguo Bwana asifiwe sana na inyuĩ kanitha mũtiraina no kũrũgama mũreciria kĩgoco ningĩ nĩkĩaki me haha mbere haleluya wĩra ũyũ ti wa mũndũ ũmwe ndingĩhota ndĩ nyiki ona wewe ndũngĩhota wĩwi na tondũ wĩra nĩ mũingĩ na nĩ mwariĩ na ndĩrĩhũthĩra andũ aya me haha ũguo nĩ wega andũ othe makorwo me active maũndũ-inĩ mothe haya wagĩtukũ na andũ othe magoce mũtige kũnoga na mũtige gwĩka atĩ thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene wa kũnyarata maũndũ mothe njiyũrwo nĩ gĩkeno ndĩmũgoce hingo ĩno ndĩ thĩ na ndathiĩ igũrũ tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩire hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa atĩ noguo gũtariĩ niĩ ndĩona Jesũ matukũ mothe itarĩ na nganja ngoro yakwa horera weterere wĩ mũrata wa Mwathani Jesũ tuge tiga nĩ Jesũ ndingĩraina
indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa ndĩinaga na ngenete nginya coke njĩra-inĩ njerũ na ya gĩkeno ngoro-inĩ njetereire mũhonokia tige tũthiĩ nake ngahurũke tuge tigane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa ndĩinaga na ngenete nginya coke njĩra-inĩ njerũ na ya gĩkeno ngoro-inĩ njetereire mũhonokia tige tũthiĩ nake ngahurũke tuge tigane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa ĩni tigane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa ĩni noguo gũtariĩ niĩ ndĩona Jesũ matukũ mothe itarĩ na nganja ngoro yakwa horera weterere wĩ mũrata wa mwathani Jesũ uge tigane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa atĩ thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene wa kũnyarata maũndũ mothe njiyũrwo nĩ gĩkeno ndĩ mũgoce hingo ĩno ndĩ thĩ na ndathiĩ igũrũ tuge Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa atĩ tigane Jesũ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa atĩ thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene wa kũnyarata maũndũ mothe iyũrwo nĩ gĩkeno ndĩ mũgoce hingo ĩno ndĩ thĩ na ndathiĩ igũrũ tuge tigane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie hitho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkĩra mũgũkĩ harĩa mũrakomete mwĩke atĩa tondũ andũ arĩa ndĩ nao no tũkũruta wĩra nao na no mekwamba gũthiĩ matũũra marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera tondũ ngĩgĩetha ageni kana tiguo ikanitha kĩai tũikare thĩ na nĩ mwageria Ngai amũrathime kĩrĩa mũgwĩka no mũgũcoka practice-inĩ rĩngĩ na mwĩbangia ũrĩa ndamũbangire tondũ nĩ mwĩbangũrĩte. Bwana asifiwe sana. Tuthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Nĩngwenda tũgĩe na mahoya nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte twĩna mawĩra maingĩ mũno marĩa marĩ mbere itũ na nĩ wega kwĩhoka Ngai. Tũtanoima na harĩa gũcokerithia maathani ngwenda mũndũ ũmwe tũhumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 17 kamũra-inĩ ga 23. Thimo 17 kamũra-inĩ ga 23. Thimo na ibuku rĩrĩkũ na gĩthũngũ? Proverbs. Na gĩthweri? Oh,
ngugaga nĩ cimo ndũĩ andũ magarũraga Gĩkũyũ ũndũ bane. Haya, nĩ muonete twaigua mahaki nĩ matũmaga mũndũ eke atĩa? Mũndũ atuĩke gĩtumu? Mũndũ atuĩke kĩ? Mahaki nĩ matũmaga mũndũ atuĩke kĩ? Ũguo ndũgetĩkĩre ihaki o rĩothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũgetĩkĩre kũheana mahaki o mothe rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ, rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ. Menyerera mahaki, ndũgatuĩke gĩtumumu. Tareke tũthomerwo Wagĩtũkũ nĩ wona thimo? Tathoma thĩinĩ wa mũraini wa 23. Thimo 17 mũhari wa 23. Mũndũ mwaganu amũkagĩra ihaki irute gĩthũri-inĩ nĩguo ogomie mĩtuĩre ya macira matigatuo na kĩhoto. Mwathani arogocwo. Atĩ mũndũ mwaganu amũkagĩra ihaki irute gĩthũri-inĩ. Kainyu mũtanathoma nĩ inyuĩ ndĩroria. Mũndũ mwaganu amũkagĩra ihaki irute gĩthũri-inĩ. Ihaki irute kĩ? Gĩthũri-inĩ. Nĩguo gwĩkwo atĩa? Nĩguo ogomie mĩtuĩre ya macira matigatuo na kĩhoto. Nĩguo ogomie mĩtuĩre ya kĩ? Ya macira matigatuo na kĩ? Na kĩhoto. Mwathani arogocwo. Ũguo ihaki nĩrĩogomagia cira nĩgetha cira ndũkae gũtuo. Ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa magoti-inĩ maitũ, ta rĩu nĩwona nĩ maragũithirie BBI rĩngĩ, ona yacoka rĩngĩ no mekũgũithia tondũ no maraci. Ngai witũ nĩ agĩtũteithie na tũiguĩrĩre tha. No tũigĩte no igwĩka atĩa? No ngamũkĩre ageni maũndũ-inĩ macio. Silikuwa nimemwambia haitapita. Bwana asifiwe sana. Ona itoi nĩ ndũ wega, ndamegũithagia ona itoi nĩ ndũ. Mwathani nake no amagegania. Bwana asifiwe sana. Magoti-inĩ maitũ, watho wa traffic. Nĩ ũragũthira mũndũ na bikibiki? Nĩ ũrarĩ na mahĩtia? Cira ũkoragwo arĩ gwĩtĩkĩ? Waga gwĩtĩkĩra ũgatwarwo rũmande. Nĩ ũrekire obstruction? Ũngĩkararia ũgatwarwo kĩ? Rĩu andũ metĩkagĩra maũndũ mekĩte na matekĩ? Na nĩ gũkwenda kũgĩe mũmbunge acokie mbirũ ĩyo riko tondũ ndimenyaga ya traffic ĩtuagwo ũguo nĩkĩ. Thĩinĩ wa igoti, ndari ũhoro wa igoti ritũ rĩa Kenya tondũ gũtirĩ kũndũ rĩngĩkĩndwara ũguo nĩguo gũkoragwo. Ũngĩhĩtia uge ndwĩkĩte ũndũ ihĩtia-inĩ rĩa traffic, ũgũtwarwo rũmande thikũ 10 na cigana? Ũcoke mũthenya wa cira wĩke atĩa? Na ũkore nĩ wohwo. No wetĩkĩra ũthiraga hau niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga. No nĩ tũrĩgĩturia na tũrĩkĩmenya. Haya, ũtanakinya harĩa cira-inĩ, nĩ kũrĩ andũ moĩ kuogomia cira. Nĩ kũrĩ andũ manogomerio macira mao, ma ithaka ciao, ma nyũmba ciao, ma indo ciao. Na macira maya mahaki marĩa makoragwo makĩneanwo, maingĩ mamo makoragwo moimĩte ngoro-inĩ ya mũndũ. Ngoro ĩgatua nĩ gũthiĩ ndathiĩ kũhakana nĩgetha hatĩrĩrie mũndũ ũyũ. Ona nĩ kũrĩ andũ megũthaga gĩthũri makoiga niĩ nĩ ũkũnjĩtĩkia mbeca ciakwa nĩ ikũruta wĩra, ngũtigĩrĩra mũrũguo nĩ ohwo, ngũtigĩrĩra mwarĩguo nĩ ohwo, tondũ nĩ mbeca iraruta, tondũ nĩ kũĩkaine nĩ kũrĩ hinya wa mbeca. Mwathani arogocwo. Tacokera raini ĩyo rĩngĩ ya Thimo 17:23. Sorry. 17:23. Mũndũ mwaganu amũkagĩra ihaki irute gĩthũri-inĩ nĩguo ogomie mĩtuĩre ya macira matigatuo na kĩhoto. Mwathani arogocwo. Amen. Cira wa Ngai ndũgatuo ũrĩa ithuĩ tũtuaga macira. Cira wa Ngai nĩ wa kĩhoto. Na nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, cira wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ekũtua na kĩhoto. Na ũtuaga na kĩho? O nawe ũgũtuĩrwo na kĩhoto nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩna ũhinga kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgũtuĩrwo na kĩhoto. Ndakorwo ndĩna ũhinga ũthamaki-inĩ wa Ngai ngũtuĩrwo na kĩhoto.
Bwana asifiwe sana. Mundu mwaganu amukagira ihaki atekumenya ihaki riri rigereirio githuri-ini kia mundu tondu ni kwihita mehitaga nawe ici nicio ikunjiririra ici mbeca ciakwa nicio ikunjariri. Bwana asifiwe sana. Nawe ugeterera ihaki riu wareamukira na moko maku. Bwana asifiwe sana. Meciria magatharuka, maitho magatuika makura, ugatuika wa kuranwo na Ngai tondu mahaki ni gutuma matumaga maitho ma mundu more. Mahaki ni gutuma matumaga mundu agikiene nginya maitho-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo. No muruti wa ihaki na mwamukiri othe ni arume. Bwana asifiwe sana. Enaguo cira wa kihoto, cira wa kihoto ndutuikaga utateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na cira wa kihoto nĩ ũikarangaga. Ũguo ndũgecirie gũtuo rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ kana mathaa marĩa maroka. Cira wa kihoto nĩ ũikarangaga. Ngai agĩtua cira wake na kihoto. Bwana asifiwe sana. Wahota gwĩka ũndũ ihinda rĩrĩ rĩrĩ na mĩaka 30, ihinda rĩrĩ na mĩaka 40, ihinda rĩrĩ na mĩaka 50, no cira waku wambĩrĩrie gũtuo ũmũthĩ, ũkarĩka o ũhetwo time ũrorwo kana nĩ ũkwĩrira kana nĩ ũkwĩigua wĩna mĩaka 80. Ũgakoraga nĩ wambĩrĩria kũherithĩkĩra gĩtanda-inĩ nĩ cira ũratuo na kĩhoto. Wananyararithia wĩra wa Ngai, wanaherithia andũ a Ngai, wanokĩrĩra na wanarĩrĩra andũ a Ngai, ũkambĩrĩria gũcaĩra gĩtanda-inĩ, ũkambĩrĩria kũiguĩra ruo gĩtanda-inĩ tondu Ngai we cira wake ndatuaga na ihenya. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie tatiga gũcũnga. Nikio mũrũ wa Adamu ataiguaga thĩna kwagana na gwĩka ũru na kũgera ngero tondu ndahiũhaga gũtuĩrwo cira. Mwathani arogocwo. No mũtui cira atua gũtua cira akũherithagia, andũ makambĩrĩria gũkũhoera, hĩ reke mũthuri ũcio ohorwo tondu ena ruo, reke mũtumia ũcio ohorwo tondu ena ruo. Angĩ nĩ gũtuĩrwo matuĩrĩirwo cira na kĩhoto. He mũmbunge ũmwe warĩ wa gwitũ watuĩrĩirwo cira na kĩhoto, na tondu nĩ anyarirĩte andũ mũno na nĩ aherithĩtie andũ mũno, niĩ ndathiĩte kũmuona arĩ mũrata wakwa. Ithuĩ na Jesũ ndakĩrĩanagĩra na andũ arĩa aganu na nĩ anyendete mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndathiaga kũmuona akarĩa ũkaira ngoro tondu ekũrĩa nyama kilo 2 na mũtu kilo 2 na tigua rĩaga te. Araherithĩrio gĩtanda-inĩ, wa mũrora igana atĩa? Mũtu kilo 2 ũkĩnina indo ciake. Bwana asifiwe sana. Nyama kilo 2 ũkĩnina indo ciake tondu nĩ ũratuĩrwo cira na kĩhoto. Wananyararithia, wanaitithia thakame, wanagerithia ngero, ndũkũrio ihinda rĩrĩ. Wanahanda mbeũ njũru. Bwana asifiwe sana. Wanathinĩkania, ndũkũrio ihinda rĩrĩ. Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, na nĩ akoragwo etereire kwĩrira gwaku, nĩ akoragwo etereire kumbũra gwaku. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe ndathire kuona thĩinĩ wa itũũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩkarora gatũũra kau haha Nyahururu, Orokarau. Ngĩthiĩ kũmuona ndwarĩtwo nĩ ciana ciake, arumĩte ciana ciake ciothe, na amwe nĩ arutani. Ũmwe mwana wake ona nĩwe wangũrĩire thimũ yakwa ya mbere, na thimũ ĩyo nĩ yarĩ na thĩna mũingĩ tondu we Nokia 1100 nĩ igana mamĩkorereire hĩndĩ ĩyo koimaga 7,000. Rĩu nĩ ndathiĩ ndĩkanyitĩte atĩa. No Ngai nĩ arekire kore, Ngai nĩ arekire ndunywo ko nĩ mĩkora na mũcinga tondu kangĩagĩrĩrie ndungate. Ndagũrirwo nĩ mũtumia ũmwe warĩ lecturer kũrĩa university ya KU, na nĩ njũĩ arĩ o mĩtambo-inĩ tondu akoragwo Amerika hamwe na ciana ciake. Nĩ twathire itũũra rĩao, na twakinya itũũra rĩu tũkĩingĩra kũrĩ mũtumia ũmwe warumĩte ciana ciake, akanyararithia ciana ciake, na biũ ciana icio nĩ ciarumĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa nyũmba ya mũtumia ũyũ
kwarĩ na pilot no ndangĩoire ndege haha mĩkinyie harĩa. Kwarĩ na ndagĩtarĩ doctor tiga nurse arĩa meitaga ndagĩtarĩ. Ĩno nĩ hĩndĩ tũrakũranirie ũhoro wa nurse na ndagĩtarĩ. Othe nurse tũrametagwo ndagĩtarĩ. Kwanja kĩrĩa nurse arũme tuonaga no ndagĩtarĩ. To tuoĩ nurse nĩ atumi kana agĩtukuti hĩndĩ ũramenyire. Ĩno mwe tũrarĩa ndwari tu nĩ Ngai ũratũteithirie. Tũroima kombo-inĩ ũmwe. Othe twametagwo ndagĩtarĩ. Na nikio wametaga ukona nurse wa mundu rũma ndagĩtarĩ ukona inama tondũ mena ndagĩtarĩ mũnene ha. Uyu arahe ngoga itarĩ kĩ. No ndangĩoire cindano athece mũndũ na ndarĩ ndawa angĩakũheire nĩ kĩrumi kĩa nyina. Nĩ arĩ na andũ marĩ na maũndũ manene. No agĩkorwo nĩ aingĩra kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Na kwari wira mũritũ mũno nĩ ndirikanaga hadi kwenda tahe mũndũ twarĩ nake kũu. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa twarĩ nao nĩ agĩthura ikio ya IPCA. Rĩrĩa ndathire kuo twathire kuo kwanja na mũthuri wetagwo Kairũ nyina wa Njatha nĩ ekũmũmenya. Ndakinya mũrango-inĩ kũingĩra tũgĩkora ciana cia mũtumia ũcio ciothe iritĩire hau. Na tondũ maritĩte ũndũ bani mũno mararita manyitĩte certificate ciao ũguo na ma PhD mao. Makĩrwo mũhunjia nĩ aro menda kuona mũhunjia no. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio akĩringwo nĩ tha akĩnjĩra ĩhĩ kũrĩ andũ twathomaga nao na nĩ mohetwo nĩ nyina. Kũrĩ andũ twarĩ university nao na nĩ mohirwo nĩ nyina. Na no nginya tũthiĩ nawe mũhunjia ũthiĩ ũkahoere andũ acio. Bwana asifiwe sana. Na kwari kũritũ na kwari thĩna mũingĩ. Tareke ngwĩre mũtumia ũcio twathiĩ kũingĩra tondũ ndoigĩte ndakerwo nĩ tũrathiĩ na ndoigĩte ndakerwo ũndũ ona ũrĩkũ. Twathiĩ kũingĩra twaingĩra harĩa ũrokora we tũkĩingĩra kũu ũguo. Ngari na yarĩ ene ya kũhoya rĩ Ngai nĩ ndeithagia kũhe arata mena ngari. Tũgĩthiĩ kũingĩra gwake gate-inĩ ngari ĩkĩnoka injini ikĩhũra. Bwana asifiwe sana. Kĩra mũthuri ũrĩa twarĩ nake na rĩu haha mbara nĩ cieka atĩa nĩ ciambĩrĩria. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta kuoha mwana waku. Ndũkanagerie. Mwathani arogocwo. Ndũkanarume rũciaro rwa nda yaku. Ona ũngĩgererio ruo-inĩ rũhana atĩa. Ona ciana ciaku cia kĩroho ndũkanacirume. Ona ũngĩgererio ruo-inĩ rũhana atĩa. Tondũ kĩrumi nĩ gĩconfirmagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ akuithĩtie mũthuri na makoyana na mũthuri ũngĩ. Wa mbere mũtumia ũkuithĩtie mũthuri kana mũthuri ũkuithĩtie mũtumia maandĩko nĩ metĩkĩre. Githĩ tiguo mũndũ gũkĩhikania rĩngĩ. Ũguo hau maandĩko nĩoĩ hau hakũhika rĩ ona mũkũrũ rĩ ona nyonaga tarĩ we watungĩirwo rwĩmbo atĩ ona ndĩ mũkũrũ no ngũhika kũngĩ tondũ arĩ mũkũrakũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũthuri ũrĩa waingĩrire mũciĩ-inĩ ũcio nĩwe waingĩririe mũtumia ũyũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Akĩigua ruo nĩ tondũ wa ciana cia mũtumia ũyũ kũrathimwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia atekũmenya nake akĩrigwo. Erigwo agĩkora aingĩria ciana ciake thĩna-inĩ. Na nĩkĩo ndĩrakũhe ũhoro wa kwĩrigwo. Mwathani arogocwo. Werigwo ũkũhuhĩrĩrio spirit ĩno ndũkũmenya ũkĩgonio. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa twakinyire kũu nĩ twathaithire Ngai mũno na tũkĩhoya Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũrĩa warĩ mũnyinyi akĩigua. Agĩtwĩra atungatĩri reke ndĩmwĩre. Mami witũ tiwe thĩna. Thĩna nĩ baba ũyũ woirwo nĩ mami witũ. Tondũ mami witũ endeirio wendo. Wendo ũyũ nĩguo ũranina ciana ci. Bwana asifiwe sana. Kwarĩ thĩna no mũthĩ mũirĩtu ũcio no atũbuataga akoragwo ndagĩtarĩ Nairobi West Hospital. Nĩ ũira wĩho ndikũheaga ng'ano cia marimũ. Niĩ ndikĩrĩ ndĩrenda kuma kũrĩ andũ. Mwathani arogocwo. Ũtugi ũrĩa Ngai ahete nĩ ũnjiganĩte. Ũtungata ũrĩa Ngai ahete nĩ ũnjiganĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa aiguire agĩtũhe rũgano ruothe
nyina akimukora. Bwana asifiwe sana. Akimwira ona angĩingĩrio kũu ũhoro-inĩ wa mĩhianano rĩ, niĩ ndiendaga na ndĩretha mũndũ ũgũtũruta kuo, tondũ nĩ njiguaga ruo nĩ ciana ici ciakwa iria itaruta ciĩna ma certificate. Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩrakwĩra wona werigwo na waga kwĩmenya na waga gwĩtaũkwo nĩ ũgũikio thĩna-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ arogi na oragi a kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, sana sana iheo iria iheanĩirwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Waga kwĩigua na waga kwĩmenya, Bwana asifiwe sana, waga kwĩigua na waga gwĩtaũkwo nĩ ũkũninwo. Bwana asifiwe sana. Nikio mũndũ ũgwĩtwo, nikio kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, mũndũ ũyũ wa Ngai agĩteithio mũno nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩra andũ aya Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wetagwo Hezekia, thiĩ ũthĩnjĩre, thiĩ warie na andũ aya, o mũndũ aikare position-inĩ yake, tondũ mũndũ ekũninwo na kĩrĩa nakĩo, mũndũ ekũharaganio na ũndũ ũrĩa endete, mũndũ egũcario na ũndũ ũrĩa thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Nake oimagara athiĩ matũũra marĩa ma Benjamin na Efiraimu na Manase, akĩarĩria andũ acio akiuga nĩngũng'ũria, nĩngũhukia, nĩngwananga magongona mothe. Nĩ kũrĩ na magongona marute ma gũthatia kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ na magongona marute ma kũnina kĩhumo ũrĩa gĩtariĩ nĩgetha tũharaganĩrio rĩera-inĩ. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, kĩhumo gĩtiĩ thata, kĩhumo gĩtiĩ thira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ thengio nĩ Ngai ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ Ngai, iheo iria irekereirio nĩ Ngai thĩinĩ wanyu, gũtirĩ ona kĩmwe gĩtekũruta wĩra na gũtirĩ ona kĩmwe gĩtegũkinyanĩra. Na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotithia na rũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ magongona mothe nĩ marutĩku na makarĩka. Nĩ kũrũthĩrĩrio tũrũthĩrĩirio, twetereire tũng'aũke, no ithenya-inĩ rĩa kũng'aũka nĩ kwĩhanda tũkwĩhanda wega, nĩ kũrũgama tũkũrũgama wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania kũgomanĩtwo kũ, gũtiramakania gũikarĩtwo kũ, gũtiramakania ũrenda kũhunithia ciana ciaku nĩkĩ. No ici itie huna, ici itie rita, aya matigũita rũta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya matie thira, na gũtirĩ ona ũmwe ngũthika, na gũtirĩ ona ũmwe nguorota, gũtirĩ ona ũmwe ngũruma, othe ngwathĩrĩria kĩrathimo. Ũguo mũtie rita na maratathi marĩa mũthomete namo, mũtie rita na iheo cianyu, nĩ kwarahũka ikwarahũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania tuoheirwo kũ, tũnyitĩirwo kũ, kũrutĩtwo magongona matariĩ atĩa. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai wa Isiraeli, we wonanagia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria, tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe mathira, Isiraeli othe marĩ hau magĩthiĩ matũũra-inĩ ma Juda, makiunanga itugĩ cia kũhoywo na magĩtemenga macera. Macera maya maigĩrĩirwo iheo citũ, macera maya maigĩrĩirwo tungata witũ, macera maya maigĩrĩirwo mbica citũ na maretwa maitũ. Nĩ twamoinanga mothe, nĩ twamaharagania mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndigũkua na we ndũĩkua, ciana ciaku itiĩkua, andũ aku matiĩ thira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akĩaria na Isiraeli akĩmera oimagarai na mũtikae gwĩtigĩra, ndũkanae kũmakio nĩ mũhoi wa mĩhianano, ndũkanae kũmakio nĩ divine ona ĩmwe, ndũkanae kũmakio nĩ arĩa mahotamagia kĩoneki. Ikara ũrũgamĩte wega na moko-inĩ maku, tarũthĩrĩria guoko gwaku ũguo, nĩ kũrĩ na hinya wa kunanga macera ya mĩthemba yothe, nĩ kũrĩ na hinya
wa kunanga mihianano ya mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ona angikorwo ciana ciaku cianathinekanio ni uguciunangira mihianano ino. Angikorwo kiheo giaku kianathinekanio ni ihinda ria kiheo giaku kiarahuke na nigetha kigocithie Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroneneha muno. Nake Hezekia agitua ati gucoke kugia matuanira ma athinjiri Ngai ona Alawii o ta uria matuanira mao ma mawira matarie. O mundu ni arugame wira-ini uria wi wake. O mundu ni arugame position-ini iria yake. Riri ti ihinda ria kwanangwo ni ngoma. Riri ti ihinda ria kwanangwo ni miario iria iri riera-ini iria rekereirio ni tondu witu. Miario yothe iri riera-ini kuorotwo tuorotetwo. Miario yothe iri riera-ini irumi ciothe ci riera-ini twacicokia na kuria ciumite na twaciathereria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Riri ti ihinda ria kuhuhiririo spray nigetha ndugame kigongona-ini nume ciana iria ndiciarĩire nigetha irite. Amukirai Roho wa ugi ithenya-ini ria kirumi. Amukirai kirathimo kiria gitongagirira kieha kana maithori. Amukirai hinya wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Ona ingihurirerio spray ona hatĩrĩrio kona-ini ndire kirumi ngwaria ndire mugambo ngwaria wa kũnoha thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Gutiramakania ng'endeirwo mũgendere ũrĩkũ, gutiramakania ndutĩirwo magongona marĩkũ, no niĩ ndikũruma ciana ciakwa ta ũrĩa mũtumia ũcio arumire ciana ciake. Inyuĩ mũrĩ ohore, inyuĩ mũrĩ arathime, inyuĩ mũrĩ atoranĩrie thiini wa ritwa ria Jesu. Namo maũru mothe maria mathereirio kigongona-ini giki nigetha githatie na githahie wira wa Ngai ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini iguru ria kigongona giki. Ni niĩ mũkĩhandi, ni niĩ mũkĩrugamia, ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria gĩgũkũ gĩtiĩ huna, kiria gĩgũkũ gĩtiĩ thira, kiria gĩgũkũ nĩ gĩgũtũra nĩ mũgũtherema thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Naguo roho wa guoya uria muhuritwo naguo mukona mundu tena hinya, mukona mundu tena igweta, ndamuruta kioho-ini kia guoya, ndamuruta kioho-ini kia guoya. Mutigetigire atungatĩri, mutigetigire athuri a kanitha, mutigetigire na bishofu wanyu, mwetigirei Ngai uria ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagaruruka. Ugai ameni na muhorere Jesu witu rohi rwega thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na tutikuhakana nigetha andu matuinamirire, tutikuhakana ithuĩ tutikũra maitho na magongona maria tukuruta tutikurutira andu nigetha matwende, tutikuinamirira andu mena mwĩrĩ na thakame. Jehova iguru nĩ rĩtũiganĩte, we nĩ ũtũiganĩte, we Ngai nĩ ũtũiganĩte, we Ngai nĩ ũtũiganĩte thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mathereirio gĩkuũ, gĩkuũ nĩ ndagĩkanja thiini wa ritwa ria Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai arandeithirie kihumo gĩathĩrĩirio thĩna. Rekei njuge ati o haria mundu aikarite no ho arathie kioro. Ni ndarega roho wa wonje, roho wa ũgũnoragũri, ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu. Gwĩthiĩra kioro gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ kwĩrigwo na kwaga gwĩtaũkwo. Magongona maya mothe nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩwe ũguũragia na nĩwe wonanagia ũrĩa marutĩtwo. Na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndamakanja mothe na ndamoigĩrĩria mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kigongona kia Ngai gĩtiĩthiĩo kĩoro nĩ acirika o haria mundu aikarite ati no ho arathie kioro. Ni ndarega Mwathani, ni ndarega Ngai wa igũrũ, ni ndarega mwene hinya, ndainanga magongona maya mothe. Ithuĩ tutikwĩrigwo, ithuĩ nĩ tũgwĩtaũkwo, ithuĩ nĩ tũkwĩmenya thiini wa ritwa ria Jesu. Muhũrĩtwo na roho wa kwĩrigwo, no mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu,
ndaria tugi wa Ngai iguru rianyu, ndaria kiugo kia Ngai iguru rianyu, ndahondora magongona maya kuri aria othe mamarutite thiini wa ritwa ria Jesu, na ndatangatha gikuo riera-ini, ndatangatha mbera cia mithemba yothe, ndetikia we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Roho waku erigwo ni ndaurega thiini wakwa, roho wakwa kuo giko ni ndaurega thiini wakwa, ona andu aya matie hakuo giko na matikwirigwo thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa andu a Ngai gwithiira kioro ni roho wa daimono werekeirio kuma kusimu, ndaucokia na kuria umite thiini wa ritwa ria Jesu, muro wa Ngai uria wi iguru muno. Bara ciothe iria cierekeirio kuri andu a Ngai ndacihondora na kuria ithugundeirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai amen, semeni amen. Hurirai Jesu ituruhiro wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Makiunaga ituge cia kuhoywo na magitemenga macera. Bwana asifiwe sana. Ona magitharia materi ma kundu gutugiru, ona igongona na kuu Juda guothe na Benjamini, ona Efiraimu na Manase, o nginya magiciananga ciothe biũ. Thutha wa ũguo ciana cia Isiraeli ciothe igĩkĩhũndũka, o mũndũ agĩcoka kũndũ kũrĩa egwatĩire gũgĩtuĩka gwake o itũũra-inĩ rĩake. Thutha wa ũhotani, moko maku ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, magũrũ maku ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, nĩmekũgĩa na hinya na magĩe na ũmĩrĩru wa kunanga macera ciothe, wa kunanga magongona mothe marĩa marutĩtwo nĩ ũndũ witũ. Roho wa gĩconoko ũrĩa ũrathĩrĩrio kĩgongona-inĩ nĩ twaũkanja, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe mũũru, roho wa kũhunithia, roho wothe wa thoni twaũcokia na kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai ũtũũraga muoyo, ona arĩa marĩ Theophilus TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, bara ciothe irathĩrĩrio na kũrĩo, nĩ ndaciharagania, nĩ ndaciũkĩrĩra, ndoiga nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie, Ngai kĩgongona kĩama wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe ũhuhĩrĩirio, we nĩwe ũrendwo wage kwĩigua, nĩwe ũrendwo wage gwĩtaũkwo na wage kwĩmenya, nĩgetha ũtwarithio ũrĩa gũkwendwo na ũrĩa kũbangĩtwo. No ndagũikĩria roho wa kwĩigua, roho wa gwĩtaũkwo na roho wa kwĩmenya, ũikare wĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani, ũikare wĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa Ngai, na ũmenye twĩ mbara-inĩ, ũmenye twĩ ruo-inĩ, ũmenye twĩ rũtĩ-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩigua, rĩrĩ ti ihinda rĩa njukũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa rũmena, rĩrĩ ti ihinda rĩa muku, rĩrĩ ti ihinda rĩa ũtharia na ũmaraya, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtũũgĩria Ngai, tũkĩmenyaga magongona marĩa marutĩtwo, nĩgetha twage kwĩigua na twage gwĩtaũkwo na twage kwĩmenya. Mothe nĩ twamokĩrĩra, mothe nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa depression ũrĩa ũngĩrekererio thĩinĩ witũ nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja. Ugai nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndeithia kwĩigua. Niĩ nĩ niĩ Mũisiraeli ũrĩa warĩria na kiugo gĩaku na mũgambo mũnene atĩ tũtemenge macera na tũtharie matĩri ma kũrĩa gũtũũgĩru. Ngai ndeithia, ĩkĩra moko maya makwa hinya, ĩkĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, ndigũconorithia wĩra waku, ndikwanangithia wĩra waku. Nĩ ndoima cioho-inĩ ciothe cia rũmena, ciothe cia njukũ, ciothe cia rũthũũro, ciothe cia kuorota, ciothe cia mawaganu. Nĩ ndoima cioho-inĩ ici. Nawe mũthamaki wa thamaki, wĩkĩre moko makwa hinya, hote gũtemenga acera ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru niĩ ndiĩthira hamwe na ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatatũ gakoiga atĩrĩrĩ, gatege tũcokere ga kerĩ nĩgetha ũnyite. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 31 nĩtumire na harĩa ũguo gũcokerithia Maathani, na nĩtwathoma Thimo 17:23, na no tũgũthoma ibuku rĩngĩ rĩmwe. Haleluya. Tũreke njokere kamũra-inĩ ga kerĩ. Nake Hezekia agĩtua atĩ gũcoke kũgĩa matuanĩra ma athĩnjĩri Ngai ona Alawii o ta ũrĩa matuanĩra mao ma mawĩra matariĩ. Mũndũ o mũndũ wa athĩnjĩri Ngai ona Alawii agwate wĩra wake. Ugai agwate wĩra wake ituanĩra-inĩ rĩake wa kũruta mahaki ma njino na magongona ma ũiguano ona gũtungatĩra Jehova na kũmũcokeria ngatho na kũmũgocagĩra ihingo-inĩ cia kĩraro gĩake. Ihingo-inĩ cia kĩraro gĩake. Ugai na hinya kamũrĩa hũtu. Ihingo-inĩ cia kĩraro gĩake. Mwathani arogocwo. Gũkũ gũtingĩoroteka, we ndũngĩoroteka na ndũngĩnyitĩka, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩraro kĩa Jehova. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩa Ngai. Ũyũ nĩguo ũtugi wa Ngai. Na gũkũ nĩkuo tũgũkũgocera Mwathani. Gũkũ nĩkuo tũgũkwambararĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gũkũ nĩkuo tũkũgocera. Gũkũ nĩkuo tũkũgocera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gũkũ nĩkuo tũgũcokeria Jehova Ngai nga. Na nĩkuo tũkũmũgocera ihingo-inĩ cia kĩraro gĩake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ithuĩ icunjĩ iria tũkũruta iria ciagĩrĩire nĩ cia gũteithia Ngai. Nĩ cia kũgocithia. Bwana asifiwe sana. Hinya witũ ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ wa kũgocithia Ngai. Nĩ ũndũ wĩ ruo na ũndũ wĩ thithi na ũndũ wĩ kĩeha kuona mũciari ũraritia ciana, kuona mũciari ũtarĩ na tha na ciana nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Tarora kana karĩa gaku. Ta imagine ũgĩkahihinya mũmero. We wĩ mũndũ. Kana ũkagucia matũ na buraithi. Ũgwakagĩria na buraithi. Tacoka mũciĩ gwaku ũrore ciana icio. Na arĩa makĩrĩ nao gũkũ Ngai amarathime. No ugere mwana waku ngero. Bwana asifiwe sana. Kwanja karĩa karemi mũno nĩko kinyaga mũciĩ ũrĩtie kana nĩ kainũkire. Tondũ nĩramenya nĩ kare. Werwo gekuo kahũmũko kwa Bwana asifiwe sana. Kana tiguo mwĩkaga. Karĩa karemi kĩ? Nĩko ũragia eng'ania nĩ akinyire. Ene kĩmami ũtatũragia ithuĩ. Inyuĩ nĩ mũĩkaine mũrĩega na mũrĩathĩki. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũtikaherithie ciana citũ cia kĩroho. Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũhuhĩrĩria ciana citũ roho wa gũcinina. Tũtikae kũruta magongona morimũ ma gũthatia kĩhumo kĩrĩa gĩgitũ. Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũriganĩrwo ta ũrĩa kiugo gĩtwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia. Wagĩtugũta tũcokerera ibuku rĩu rĩa Galatia. Hau thomire. Kana ũriganĩirwo. Na ũtũhe namba cia hau magũrũ-inĩ. Kana cia gũtara. Cia gũtara nĩ 13:24. 13:24. Bwana asifiwe sana. 13:24. Agalatia cigana? 3. Tukwambagĩrĩria ha 15. Tathoma. Ariũ a ithe witũ. Rĩu ngwaria ta ũrĩa andũ maragia.
Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu ici nĩ cia kwaria ta Tandũ. ũrĩa andũ mekaga atĩa? Maragia. Haiya, ici nĩ cia kwaria ta kĩ? Tandũ. Rekei twarie ta andũ ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ. Nĩ muonete thikũ ici, reke tũcuke pastor witũ. Sawa sawa? Ũkahũra tũcuke pastor witũ. Ũka haha. Tũcuke pastor witũ andũ matekũ. Ũka haha. Tũgũcuka pastor wĩ haha witũ. Tanjĩra atĩrĩrĩ brother. Tareke twarie ta andũ. Nĩwonete wa Gĩtukũ nĩongereire kiro thikũ ici. Bwana kana tire kwa andũ maragia. Na nĩwonete nginya ona nĩarehaka maguta marĩ ndĩngĩ. Nĩanjĩti kwĩrũha. Naigua nake nĩ imana rwake. Nĩwa nĩambĩti kwĩrũha. Nĩ ndeto cia kwaria tũrĩ ũrutani-inĩ kawagĩthiĩ brother. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩwonire Sunday kĩbeti gĩake kĩarĩ kĩritũ. Akuĩte mũtumba andũ. Ndiũ nĩ wamũreheire. Nĩ ndeteire andũ maragia ta kĩ? Ndeteire andũ maragia ta andũ rĩ, nĩ iria andũ marona nama. Mwathani arogocwo. Na ndeteire andũ marona na maitho no ngĩgeria kũhitha iti kawathi ene kaina kĩta nĩ mũndũ ũrĩkũ Mwathani. Nĩ tũkĩrĩkĩtie njuku cia thuri cia honoki. Mwathani arogocwo. Ndeteire andũ maragia ta andũ rĩ, nĩ ndeteire andũ marona na kĩ? No ndo wa maitho no ngokire wa rũthiomi. Ukona ndo na maitho no kona haya handũ hau atirathii wega. Na rĩu kanitha witũ nĩ ũrakũra no nĩ ũracoka na thĩ. Handũ haha hena ũndũ wĩna thĩ. No reke tũcuke wa Gĩtukũ. Nĩwonete nĩ ũramenyire nginya thikũ ici aroka na tukutuku. Nĩwanangĩte. No ici ndũkeremo. Bwana asifiwe sana. Nende toiria andũ maro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na daimono no yandũkĩte mũndũ ĩkoragwo inene gũkĩra chorus. Tarĩu ũyũ ũrĩ twaria nake egũthiĩra irũngo nake irũngo mwĩre ndakeremo. Rwĩmbo rũkaihũra kanitha kĩ? Tathiĩ na mbere wa Gĩtukũ no cokere rĩngĩ. Ariũ a ithe witũ. Rĩu ngwaria ta ũrĩa andũ maragia. Tareke twambe twarie ta ũrĩa andũ maragia. Wa Gĩtukũ toka haha twarie nawe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wa Gĩtukũ ndenda twarie ta andũ. Ũrĩa andũ mekaga atĩa? Maragia. Ũrĩa andũ mekaga atĩa? Maragia. Nĩ wĩ Naomi ndarĩ kanitha Sunday. Nĩ oya mũcara ndokaga kanitha. Wonaga ta thiaku. Nĩguo rigagwo. Na ndũkareke ici ikĩreha. Atĩ nĩtũkwaragia ciana ũ. Akainde mwĩra mũtingĩkĩgia andũ aya Ngai. Andũ aya nĩo kwĩ maũndũ maro. Mwathani arogocwo. Na nĩcio Paulo erire andũ a kanitha wa Galatia rekei twarie na twarie maũndũ marĩa andũ maragia ta. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ agũtara ahana kahũra. Ndekwenda kana nĩ njuku tarenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona hũre kĩũrio ngĩũrio nginya na mĩtambo-inĩ ũmenye ũcio arona ta mũ. Na arario maũndũ marĩa maragio na mekuo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ta andũ rĩ kwĩ maũndũ marĩa tũrona. Nĩwonete Kariũki ũrĩa tunguhĩte thikũ ici. Nĩwonire mũtumia wake kũrĩa Kawangware. Nĩwonire ũrĩa smart. Kagũthiĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Nende toiria andũ maragia ta kĩ? Tondũ nĩ maũndũ marĩa ũrona nama. Bwana asifiwe sana. Atara mũndũ ũcio mũrĩ nĩ ũkwenda twarie ndeto iria twaragia. Ciaragio. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ andũ maragia ta andũ nĩ mũri. Na reke ngwĩre thĩinĩ wa thĩinĩ ya kĩroho gũtirĩ mũndũ warĩ na ũũgĩ mũingĩ no rutani wa kiugo kĩa Ngai ta Paulo ndĩmũringithanagia na mũthamaki Suleimani. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũthamaki Suleimani ahetwo ũũgĩ wa ũthama
Uyu nake ahetwo uge wa na iguru wa kurutana kiugo kianga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wagitukuru ukwenda tucukeu. No ngirona haha no aciro. Nironire Sadi ari na kitenge kieru. Hindu ingi ningi ari na kitenge kieru. Waciro ni ari muthuri. Kayonete mpango. Uligo ni kuria rutaga. Ona ni ruhite muno thiko ici. Kwaja haha hari na gatugu ha. Uguo na nionete. Ni ndeto iria ndumaragia. Ona ni ndimuhuthagira inyuothe tondu ndimwendete. No ngangikoo na uru na inyui. Mwathani arogocwo. Ona haha cia Waciro na ndukoime nacio na ndukere mundu ri. Haha ni ruhite muno. Haha ndijamenya na maguta mariko arahuthira thiko ici. Ngai no egwituteithia ni tukumenya. No ni ndeto iria ndumaragia taki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wagituko no aigania ndeto iria itingithira. Ngai arokigocwo thie na mbere na guthoma. Bwana asifiwe sana. Tondu maundu maria andu monaga na maundu maria andu maragia ni makuiwe. Bwana asifiwe sana. Tariu inyuiri ndimumenya aria ndarua mahande murakaru na no mumenya aria ni wona uria umuthe bishop ekuihuritie twahothari ahorera katoguo mugaga onire noti ya ngiri akira ndadiarekereria kirathimo umuthi kirathimo kiuma kingi niki niwe agitirie sadaka mundu wa mbere yohiga amenya tondu muthuri uyu ni murakaru nguthinyitite ngiri ate githi gutirio maundu maria andu monaga na kuria maundu maria andu mara na maragia taki ni Galatia iratuira na mbere wa gituko no menya ha rugongo ariti horo wa Galatia yake. Bwana asifiwe sana. Kana toyo yo noyo ithi toyo akoria kai murogetwo no. Bwana asifiwe sana. Riu ningi ukienda aratwira atiriri uhoro wa maundu maria andu maragia taki tandu githi na andu aragia uhoro wa neighbor yaku ni ni ambiriria guita mahiga ma gwaka kaguthite mukuyuku. Bwana asifiwe sana. Na ndukaige ni ndaima nacio reke ciume na ndukere ndeto iria andu maragia tathi na mbere wa gituko. Ariũ a ithe witũ rĩu ngwaria ta ũrĩa andũ maragia kĩrĩkanĩro o gĩothe ona kĩngĩtuĩka no kĩa mũndũ rĩ kĩarĩkia kũrũmio gĩtingĩcoka kũrario kana kuongererwo ũndũ ũngĩ ũndũ nĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo ambao ikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩgĩa kĩrĩko nawe kĩrĩkanĩro kĩu gĩkoragwo gĩcainĩtwo nginya igũrũ nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ atĩĩte ta maandĩko na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ akenaga ta mũkenagia ta mũndũ ũrahingia kĩrĩko. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtuĩka mũndũ wa kũhingia kĩrĩko Ngai witũ nĩ akenaga. Ũngĩtuĩka mũndũ wa kwaga kũhingia kĩrĩko mũtikoragwo ngwatanĩro na Ngai. Nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe watũcereire haha hĩndĩ twaikaraga haha rũgongo agĩũka agĩtwĩra na rĩu rĩ na nĩ mũcere arĩire kĩrigwo atĩ ĩkorwo uma na nyama arĩire mũcere wa minji na tũboga haha kanda twa karati akĩnjĩra atĩ na ndateithio nĩ Ngai atĩrĩrĩ ngari ĩno ngwenderie raithi ũtungate nayo na gũtigĩra na yarĩ ngari mũthemba mwega ũtungate nayo tondu ũguo nĩguo Ngai andeithia na nĩ twagĩa kĩrĩko nawe. Ngĩra mũtumia wakwa maya nĩ maheni nĩ hũni ya mũtindĩka ya muonia tarĩ maũndũ ma kĩro haiya akĩnjĩra ona ngũthiĩ nayo o ũmũthĩ kĩcokie ciana na mũtumia njoke rũciũ ngamĩrehe. Ngĩmĩra mũtumia ĩno ndũkamĩona ona tũtirathimĩirwo ngari ĩno na yarĩ ngari njega mũno yarĩ mũthemba wa Prado. Haya
tugieterera Tuesday tugieterera Wednesday ngira mutumia nigetha witikie ri akingira ihio nawe ri ni uigagirira andu igenyo ngima uyu ni mucere uraria no rathi wa mucere ndukinyanage ai bona sifiwe sana niwega gutaukagwo ni iro halo ndukata ya Ngai mundu wa Ngai nikukuhurira ona muthi ndari aho bona sifiwe sana mwathani arogocwo ngira Ngai ndukareke ngari iweke na uru ndukanareke family iweke na uru ni tondu wa kwaga kuhingia kiri tondu kiriko Ngai ni akifuataga ndukanareke andu acio mone thina nyumba iyo mwathani migitire twabocirwo kuhera na tondu no muratari riu ningi turehera murigo muritu kwina andu angi arwaru thibitari na handu ha muthie muhoere acio mwareherwo murigo wa mundu aria mucere ambiriria kuratha ta Saulo tondu ne akorire andu makira mwathani arogocwo kiriko nikirutithagia mundu wira muru ugiaga kuhingia na ni wega ungirikanira na mundu kuhingia kiriko na kwaga kuvunja kiriko kiriko kihana mwihitwa hero mutwinirwo ni Ismaili Ng'ang'ai thereti na kihurukia horoi na ndiroringithanagia na undu uyu na ni rwa tene wa gituko ni aroi mutumia mena muthuriwe anga hakuhitania ni muwi muno hathuri arafu magika atia makenaga tita wendendaga tondu toka haha Irungu tondu ndona ni urorota kahura wake riu niki mbara kanitha toka haha na mutumia waku Irungu ni nyumu gutuinira rwimbo ru uka haha Irungu na Mrs. Irungu oguo uranirira urwanirire wena mutumia waku no cio ni mutumia wa Irungu ril ti wa gwetherera na haria tutigitie no tugutwara Irungu ndukae kumaka aya wagitukuta makwire na murorane mutumia mena muthuriwe marahitania ni undu munyinyi makiranaga tita wendendaga niki we wa Irungu utarera Irungu tita we wendaga ni maruru ira ri tareke twarie ira riria murahitanitie ri uronaga Irungu kaigua to kuguruka ira riria murahitanitie Irungu urona mutumia uyu kaigua to kuguruka hau niho kwiranira tita wendekaga atia no riri mukiikanithi twariho mukiendana twariho Bwana asifiwe sana ukimwira ati de haria gate ni I'm waiting you on the gate jetaire ati ibukuritagwo I'm waiting you on the gate twariho ithuĩ twariho Bwana asifiwe sana ugithigwa mutumia uyu Irungu fiu ugakora mamu wao kamenya ni ukurio koiga ni ibuku wagira twariho ndiroiga Irungu na ithuĩ tutiri urutani-ini ithuĩ twariho Bwana asifiwe sana no ni tondu wa ngwatanĩro yanyu hakigia kiri hagia kiriko ri kirathario niki na kiraga gutuika kiraga kuhinga niki wagitukuta mainire rwimbo ru na we Mrs. Irungu-ine nigukuruga mikanitha na uikie moko umwire titawendekaga atia nigwenda kurora kana no mu act kanitha-ini tondu ndira tuthondeke drama eke turore andu aria mangi act ta family sawa aya magwa ri twite angi aya mutumia mena muthuriwe marahitania ni undu munyinyi makiranaga tita wendendaga one haya aya ona no mahote tacokera ringi wa gituku no tigai guthie makinya meri ukokai haha ai gatagati tondu ndona inyuĩ ta mũngĩruta mbica njega ai we othie biũ nake we wathie sawa na uikie moko ũrĩa ũikagia nyũmba wĩ mũrakaru na uikie moko ũrĩa ũikagia nyũmba wĩ mũraka no nĩ kũ-act tũra-act gũtigũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani arogocwo inyuĩ mũrĩ arathime arabu nĩ ndĩrenda kuona haha hakũmenana wagĩtuĩka ũtathiĩ na mbere mutumia
mena mũthuriwe marahĩtania nĩ ũndũ mũnyinyi makĩranaga tita wendendaga tondũ maĩ nĩ marũrũ. Kana mamena na chau kweli. Ngai aromateithia na meke wega, ikarai thĩ mahũrĩre irũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩko kĩbunjagwo nĩ ũndũ mũnyinyi. Mwathani arogocwo. Wendo ũthiraga nĩ ũndũ wa ũndũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ thĩna wa mĩario ĩrĩa yũkaga rĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrabunjwo. Mĩario ĩyo nĩyo ĩtũmaga Ngai arakare na akehera kĩhiko-inĩ na akehera ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ngĩ wĩna mũthuri wake gũkũ ũkwenda kũrorwo kana no oyo komende-inĩ nĩkĩ muonagĩra kahũra kahũra toka na mwena wa mahatha na mũtumia wake tũrore. Kĩrĩko kĩũragĩra kũ ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kahũra ndũke haha mwena eko mũtumia ekuo ũkai haha kwanja taĩ no amenya wĩ mũkuhĩ na waku nĩ mũraihu ũgũkoma ũguo haha gatagatĩ na ithuĩ tũgũtigwo tũrĩ ũgo nake mũtumia wakĩmani no make sure nĩ wamuorota haha kĩhara woni atumia aya ũrĩa athuri makomathagwo kĩhara rĩrĩa atumia marakarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũtokai haha ũkaha kahũra Wamorini ũka ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rũrũ rwĩmbo rĩ ũmenye ti rwa kũdansi na mwĩrĩ. Rũrũ nĩ rwaciĩ nĩ rwakĩ Wamorini nĩ rwaciĩ toko kaha na mũkũmena nĩ rũcinĩ ũguo mũraraihanĩrĩria rĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ arore mũndũ wa nake kwaya master witũ rĩ mũhũrithania rĩ mũsikithania rĩ niĩ ti niĩ nĩ wagĩtu. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ mũraigua ngĩina rwĩmbo rũu niĩ ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Ngai tũrotũteithia mũno. Wagĩtu gũtaina rwĩmbo rũu na ndũkaina rumĩte ngoro-inĩ no kanua-inĩ. Haya. Mũtumia mena mũthuriwe marahĩtania nĩ ũndũ mũnyinyi makĩranaga tita wendendaga. Wamorini anga we wĩ serious hũrĩra igwa. Ũngĩkorwo na mũtumia ũtaratembania iromo nĩ kũrakara agĩthiĩ ũkamenya ũcio ti no ũyũ na ithe ndatembania neka ũguo. Aya mũhũrĩra irũhĩ rwega. Haleluya. Rĩu naniĩ ndinagĩkorwo ndakĩrora ithe wa Morini nake ũrĩa agĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrĩko gĩkoragwo ho na kĩrĩko gĩkĩ nĩ kĩmenyererwo ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩmenyererwo tondũ mĩario ĩrĩa yũkaga gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa ndigano ĩroneka nĩyo Ngai aherithagĩria andũ. Nĩyo Ngai athikagĩrĩria akathikĩrĩria kona ũcio nĩ kahũra ndĩreciragia nĩ mũndũ mũgĩ. Ũcio nĩ irũngũ ndĩreciragia nĩ mũndũ mũgĩ. Aria ciugo cio tũrĩka nĩkĩ? Aria ciugo cia rũnano nĩkĩ? Ngai akarakara na Ngai agathe. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtũragio nĩ Ngai. Kĩrĩko nĩ gĩtũragio nĩ Ngai hena ciugo ng'ima. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩhĩtania na mũthuri waku kana mũtumia waku mwĩnyihĩrie nĩgetha Ngai oime matua maku thu. Niĩ ndiatigirwo nĩ gũtigwo ndekire atĩa. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro gĩakwa niĩ Jehova ndiathũkĩtie. Ngwatanĩro yakwa ndiathũkĩtie. No mũndũ ũyũ oimire agĩka atĩa? Agĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tathiĩ na mbere wa gĩtukũ. Kĩrĩkanĩro o gĩothe ona kĩngĩtuĩka no kĩa mũndũ rĩ kĩarĩkia kũrũmio gĩtingĩcoka kũrario kana kuongererwo ũndũ nĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩrĩkanĩro rekei kĩrũmio. Rũmiai kĩrĩkanĩro
kiria mwarĩkanĩire na Jesu Kristo ũthamaki-inĩ wake. Rũmiai kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩire na mũthuri waku na mũtumia waku. Mwathani arogocwo. Rũmia kĩrĩkanĩro kĩega kĩrĩa warĩkanĩire na ciana ciaku. Nĩ ũrĩciheaga kamũtu, nĩ ũrĩciheaga nguo cia kwĩhumba, tondũ ũngĩaga gũcihe Ngai no athengie kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire nawe. Tondũ Ngai ndangĩkũhe kĩrĩkanĩro gĩa kũgĩa na mũtumia na ciana acoke ende gũgũconorithia kiugo-inĩ gĩake. Mwana ngĩhoya ithe. Rĩu ũmenya twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ndangĩnengererio ihiga nĩ ithe, hoya Ngai ihoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie, wĩyotore nama, ũhoe Ngai, mahoya nĩ moinya watheri wake, hoya Ngai hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na mũtumia waku ndũkae gũgĩthũkia. Kĩrĩa ũrĩkanĩire na mũthuri waku ndũkae gũgĩthũkia. Onakĩo kĩrĩa ũrĩkanĩire na Ngai ndũkae gũgĩthũkia. Ngwatanĩro yaku na Ngai ndũkae kũmĩbacia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrũmio na ndũkareke kĩongererwo hinya nĩ mũndũ. Reke ũtũũre wongereirwo hinya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ mũndũ nĩwe ũthũka. Ta tũthomere kamũra-inĩ kau kangĩ wa gĩtukũ. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ merirwo Ibrahimu ona rũciaro rwake. Ndoigire njiaro tarĩ ũhoro wa andũ aingĩ, no kuga oigire ta arĩ ũhoro wa mũndũ ũmwe ũũ, rũciaro rwaku, nake nĩwe Kristo. Ngũkiuga atĩrĩ, watho ũrĩa wacokire kũheanwo thutha wa mĩaka 430 rĩ, ndũngĩraria kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarũmirio nĩ Ngai mbere ĩyo, ũtũme kĩĩranĩro kĩu gĩtuĩke gĩa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tatoka na thutha ũtare nĩ mabuku maigana nĩgetha ũkinye ibuku-inĩ rĩa Mathayo. Ũcoke kahora, ũcoke ũguo na thutha ũtare nĩ mabuku maigana nĩgetha ũkinye thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ona ũngĩathiĩ ngamba-inĩ ũrore, ti ũtinda ũkĩguũria. Bwana asifiwe sana. Nĩ mabuku maigana? Mathayo nĩgetha ũkinye Agalatia nĩ mabuku maigana? 8 angĩ maroiga 8 angĩ 7. Nĩigana maroiga nĩ 8. Nĩigana maroiga nĩ 7. Tacoka ngamba-inĩ ũtare wega. Na ndĩ hau ha mĩaka 400 kĩona niĩ ndare kĩnjoke ngamba-inĩ. Tarekei tũtare. Nĩ ibuku rĩrĩkũ tũraria ũhoro warĩo? Rĩnyite haha kĩanda ũcoke na rũgongo. Ndũgatare Agalatia. Nĩ 8. Nĩtũiguanĩra. Tacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 1. Wakinya Mathayo 1. Humbũria hau ũkinya ibuku rĩa Malaki. Nĩtwakinya hau ibuku rĩa Malaki. Harĩa kinyĩire mũico. Malaki 4. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩaria ũhoro ũyũ
aringithanĩtie kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, harĩa Ngai witũ eranĩire mũriũ Jesu Kristo nĩgetha Isiraeli rĩciarĩrwo mũhonokia rĩaikarire mĩaka 400. Andũ moiga nĩ 400 flat, no nĩ 400 me kĩndũ. Ona haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ harĩ handũ rĩarĩtie rĩkoiga 430 na kĩndũ, no mũico rĩkinyĩte 440. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ rĩrĩa kĩerĩirwo ũhoro wa ũhonokio kũrĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli, mĩaka 400 Ngai ndathũkirie kĩrĩkanĩro gĩake gĩa kũrekereria mũriũ Jesu Kristo nĩgetha ũkĩohore kĩrĩndĩ. Ithuĩ kĩrĩkanĩro gitũ, Bwana asifiwe sana, tũragĩthũkia gĩkĩa matukũ, tũragĩthũkia gĩkĩa mĩeri, wendo witũ ũrathira wĩ wa mathaa. Bwana asifiwe sana. No Ngai kĩĩranĩro gĩake kĩrĩeranĩire nĩgetha Jesu Kristo aciarwo, wona ũhoro wa ũthĩnjĩri mũkũrũ wa thenga, Jesu Kristo aikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩgetha gĩikarĩre gwaikarĩtwo mĩaka 400 me kĩndũ. Ndiuga nĩ 400 flat, ndiuga nĩ 400 ma 30, ũguo Galatia eroiga, no ririkana nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kwarĩtie, ona mbuku ingĩ ciarĩtie kuiga 440, 435, no kĩrĩkanĩro reke twarie ũhoro wa mĩaka 100 maigana. Ngai ndathũkirie kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa erĩire Iburahĩmu, na kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ eranagĩra tarĩ o mũndũ ũmwe tu, tarĩ rũciaro rũmwe tu. Ũguo rĩ, ũndũ ũcio rĩ, rĩngĩ mũndũ nake ũigua no aũigue ũtarĩ na ũritũ, rĩngĩ mũndũ nake ũigua no aũigue tote kũhinga kana tote kũhappen, no thutha wa mĩaka 400 Jesu Kristo ũthĩnjĩri ũgĩcokio kĩgongona-inĩ. Cokai thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Galatia. Yuma Galatia cigana? Bwana asifiwe sana. Tacokera hau rĩngĩ wa gĩtukũ. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ merĩirwo Iburahĩmu ona rũciaro rwake. Amba ũkinyie hau wa gĩtukũ. Atĩ merĩirwo ũ? Iburahĩmu na rũciaro rwake. Kuma gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa mũico rĩa Malaki nginya ibuku rĩa Mathayo. Ũngĩthoma Mathayo 1 nĩyo ĩheanĩte biography ya Jesu Kristo. Ũyũ agĩciaro ũyũ agĩciaro ũyũ ũyũ agĩciaro ũyũ ũyũ agĩciaro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Manase agĩciara Jesse ũguo kana tiguo. Nĩho mĩaka 400 yeka atĩa? Nĩho mĩaka 400 yeka atĩa? Mwathani arogocwo. No Ngai ũyũ weranĩire ndarorire ihinda. Ngai ũyũ weranĩire ndanogire. Ngai ũrĩa warĩ ho tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ mwega ndereka wĩra ũyũ hotome. Kĩĩranĩro kĩrĩa twamwĩrĩire no gĩkũhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mĩaka mĩnyinyi, no mĩaka 12 mĩthiru kuma twambĩrĩrie kanitha. Kana mĩaka igana Naomi? Na mũtirĩgĩte gwĩka anniversary. Na nĩwe ũndirikanagia na ndũrĩgĩte kũndirikania. Mwathani arogocwo. Nĩ mĩaka mĩnyinyi tũkĩambĩrĩria kuona ta twĩigania, tũkĩambĩrĩria kuona ta twatonga mũno, tũkĩambĩrĩria kuona ta twagĩa igweta mũno, tũkĩenda gũthũkia na gũkĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai twakwĩrĩire gĩa gũkinyia andũ aya kũrĩa meriragĩria no tũkũmakinyia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania kana nĩguo gwathĩkwo kana gũtigwathĩkwo. Kĩĩranĩro kĩrĩa twakwĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ no gĩkũhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũtungata ũrĩa tũkwĩrĩire tũtigũcenjia na tũtikũgarũrũka. Ũrĩa tugĩte, matua marĩa tũtuĩte tũtigũcenjia na tũtikũgarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo we werĩire Iburahĩmu mĩaka 400 ĩgĩthira, ma 30 nĩguo Paulo aroiga thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Galatia, na gũciarwo kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai gũkĩonekana, ũkĩhingia kĩĩranĩro gĩaku, ona kĩĩranĩro kĩrĩa ũtwĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ gĩkũhinga. Kĩĩranĩro kĩrĩa wĩrĩire athuri aya
na atumia aya na ciana ici cianake na iretu tuhena tuiretu nigikuhinga thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yaku yarĩ mĩaka 400 ithuĩ twĩhokeirio kĩgongona mĩaka 10 ũguo tũtigĩtie mĩaka 390 tũgĩgĩkinyia 390 rĩ tũgũkorwo tũhurunjĩte wĩra wa Ngai nginya ha. Tũtikũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũtikũhurunja kĩrĩa Ngai witũ atũhete, nakĩo kĩĩranĩro kĩrĩa tũkwĩrĩire atĩ tũtigũtukania ngai cia mĩhianano, tũtigũtukania ngai cia Baali, tũtiĩgarũrũka Mwathani, tondũ kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro gitũ nawe. Macio nĩmo matua marĩa mega na marũmu tũtuĩte ma gũtungata Ngai ũyũ ũtacenjagia. Mwathani arogocwo. Mĩaka 430 o andũ metagĩre nginya ona Jesu Kristo aciarwo Afarisai na Asadukai makĩgĩa nganja, na tondũ magĩa nganja kĩoho kĩrĩa mohetwo nakĩo nĩ watho wa Roman Empire ũgĩtuĩkanga menyerero othe gĩtuĩkanga makĩambia haiya kuga haiya na rĩera nĩ rĩcenje. Jesu nĩ aciarwo makĩambĩrĩria kuga na rĩera nĩ rĩkĩte atĩa tondũ mũhonokia nĩ aciarwo. Mwathani aragocwo. Naguo thĩnjĩri wa mbũri na ng'ombe ũgĩthengio kĩgongona-inĩ. Haleluya. Nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa mũtumia ũcio gwĩtwo Mariamu, tondũ arutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha athiĩ akabutia Zekaria wĩra. Arokire tene thikũ ya 8 akĩmwĩra njiũkĩria mwana ũyũ. Nĩ tũigĩte mũthĩ tũkũiyũkia ciana akĩiyũkia Simeoni igiri atĩrĩrĩ na rĩu Mwathani rĩ hĩndĩ nĩ ũkũnjugĩra ũhoro hĩndĩ ya gĩthuri gĩkũ ona kĩo gĩtiaikarĩte mĩaka 100. Mwathani arogoca ndenda ũnyite wega ona kenda ikarĩte mĩaka 100 no akiuga ciugo ici na rĩu Mwathani niĩ rĩ no akĩmenya ndũrĩte kĩgongona-inĩ na ndũrĩte ũthĩnjĩri-inĩ mwene ũthĩnjĩri-inĩ. Maitho maya makwa rĩ no makũgoce mũno Ngai nĩ gũkorwo nĩ nyonete ũhonokio wa Isiraeli ũrĩa weranĩire. Bwana asifiwe sana. Akĩra Mwathani rĩu niĩ Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro tigwo na ũhore reke niĩ thiĩ ngakome tondũ ihinda rĩakwa rĩa gũkua nĩ iki nawe nĩwe ndatigĩra kĩgongo ciĩranĩro ikĩhi. Bwana asifiwe sana. Ciĩranĩro igĩka atĩa ikĩhinga akĩeherera ũthĩnjĩri. Magongona ma mbũri na ng'ombe na ndirahũgĩ magĩkinya mũthia hau. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwene gũthĩnjwo nĩ tondũ wa kĩgongona nĩ amũkĩrwo nĩ aiyũkio. Haleluya. Na nĩ ahandĩrwo ofa nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũtarĩ na ũru tondũ nake nĩ arũgamĩte position-inĩ ĩrĩa yake. Amen. Na harĩa tuma thĩinĩ wa gũcokerithia kĩ nĩ arũgama kĩ ũthĩnjĩri-inĩ wake ũrĩa wagĩrĩ. Ĩkorwo arorire Jesu rĩu ũyũ nake Mwathani woka kũmbuta wĩra ndĩrĩaga kĩ ciana cia thikũ ici iti njũru. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya ndikũnegena nĩ tondũ nĩ kwandĩ atĩ nĩ ngenete mũno Mwathani tondũ maitho makwa nĩ monete kũhonokania gwaku, nĩ nyonete riri waku, nĩ ndona kũhonokanio gwa Isiraeli. Reke ndĩthiĩre na ũhoro Ngai. Bwana asifiwe sana. Tigwo na ũhoreri ciugo nditũ mũno cio kĩhanda ofa kĩgongona mũthuri mũkũ rĩu Mwathani mwendaga kũnjeheria ndĩ mũnyinyi mũrenda thiĩ kũ aya andũ nao Mwathani mũtikĩreke ngĩkinyĩte ya Simeoni. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nĩnyuĩ mwamũkĩre kĩrathi tathiĩ na mbere wa gĩtukũ. Tondũ igai rĩngĩgayanĩrwo na ũndũ wa watho rĩ rĩtingĩtuĩka rĩa kĩĩranĩro. Ĩndĩ Ngai nĩ aheire Ibrahimu na ũndũ wa kũmwĩrĩra. Hakĩrĩ ũguo rĩ tacokera rĩngĩ laini ĩyo 18 tondũ igai rĩngĩgayanĩrwo na ũndũ wa watho rĩ rĩtingĩtuĩka rĩa kĩĩranĩro. Ĩndĩ Ngai nĩ aheire Ibrahimu na ũndũ wa kũmwĩrĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Igongona nyingĩ Ngai andeithĩtie kũhanda ndĩmwĩrĩire ha haiya ka ndĩmwĩrĩire haha ndĩmwĩrĩire ha mũiguĩrĩire ha. Bwana asifiwe sana. Tacokera rĩngĩ wa gĩtukũ
tondu igai ringĩgayanĩrwo na ũndũ wa watho rĩ rĩtingĩtuĩka rĩa kĩĩranĩro ĩndĩ Ngai nĩaheire Iburahĩmu na ũndũ wa kũmwĩrĩra. Ngai aheire Iburahĩmu na ũndũ wa kũmwĩrĩra, nake Iburahĩmu agĩkindĩria agĩeterera agĩkirĩrĩria o nginya akĩona kĩrĩa rĩ ihenya rĩrĩa mwĩnarĩo nĩ rĩake. Mũtikirĩrĩrie. Ndũgamaga haha ngamwĩra atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ndingĩhota ndĩnyi, wĩra ũyũ Ngai arute arĩ, kana icio ti ciĩranĩro. No rĩrĩ ndakuorota ndoiga nĩngũkũhe wĩra rĩ, tiga ihenya, tiga kũhĩkanie. Itakũhete wĩra na njĩra ya kũiguana ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũtĩo gũtĩa andũ, nĩ kũhurunja kũhurunja andũ a Ngai, nĩ gũthatio gũthatia andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. No ngĩigua nĩ ũranoga mũno rĩ, ũngĩigua nĩ ũranoga mũno. Tarĩu ndanogio nĩ kĩgongona kĩrĩa ndatungataga rĩ, ndoimire ũguo ngĩthiĩ na magũrũ. Ndainaga rwĩmbo rũrĩkũ? Ndakũria ndainaga rwĩmbo rũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo ndainire. Na ndioririo nĩ mũ. No kũrĩ andũ mendaga tũbunje kĩĩranĩro. Makĩnjĩra reke twatũre kanitha ũyũ. Reke tũgae kanitha. Ngĩmera no. Kanitha wa Ngai ndigatũra. Kanitha wa Ngai ndikagayania. Akorwo ndĩmwĩte nitaenda peke yangu. Makĩnjĩra gĩthirĩ. Ona wĩ mwĩĩkĩrĩri. We nderirwo atĩrĩrĩ anga nĩ woka mũno ta ngwacĩ ya ikuno. Ngwacĩ ya ikuno ndio nĩ rĩkũ wa Gĩtukũ. Nĩ woka mũno na ngwacĩ ya ikuno. Gũtirĩ mũtungatĩri ũrũgamagia kanitha atatũrĩte kanitha. Ngĩmera icio nĩ ciugo cianyu. Kĩĩranĩro kĩrĩa njĩranĩire na Ngai. Akorwo nĩ Ngai nĩ ngona andũ atatũ kana erĩ agũkanyuma thutha. Na nĩ mũgoka nĩ mũkangora. Na nĩ ngamũria ta Johana. Inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ndingĩatũra kanitha wa Ngai. Ciana icio nĩ irorwo na ikire. Ndingĩgaya kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngũthiĩ ndĩnyi. Na ndaka ndĩnyi kĩgithĩ Ngai witũ twakĩndirikanĩte. Ona rĩu kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na Ngai rĩ, ndwĩgĩthatia na ndwĩgĩthahia. Thĩinĩ warĩ ona ũngĩrirũka ũrirũke atĩa. Ona ũngĩhana thahabu. Ona ũngĩhanya ikuno rĩu rĩa ngwacĩ ya ikuno. Ndĩgwo hana ngwacĩ ya ikuno nĩ gwĩtua kũu. Atĩ ndĩrutagĩrwo wĩra mũingĩ no gũkorwo wĩkaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathiĩ na mbere wa Gĩtukũ. Makone nĩ ngũmũthomeire kiugo gĩkĩ mũngiugire 19. Hakĩrĩ ũguo rĩ, watho ũkĩrĩ wakĩ wonganĩrĩirio na kĩĩranĩro nĩ ũndũ wa mahĩtia. O nginya rũciaro rũgoka o rũrĩa rwerĩirwo kĩĩranĩro. Naguo watho ũcio ũgĩathanwo na ũndũ wa araika ũkĩnenganĩrĩrio na guoko kwa mũiguithania. Mwathani arogocwo. Ugai hau mwanĩrĩire ũkĩnenganĩrĩrio na guoko kwa mũiguithania. Ũkĩnenganĩrĩrio na guoko kwa mũiguithania. Mũiguithania nĩ Jesu Kristo. Na nĩguo etĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Malaki. Nĩguo etĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. Na ndiraririkana nĩ mũnabii ũrĩkũ ũngĩ ndikwenda kwaria matũhũhũ atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ njũĩ maandĩko maingĩ. Nĩ harĩ mũnabii ũngĩ wa Ngai warĩtie ũguo ageta Jesu Kristo mũiguithania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio tũnengereirio na guoko kwa mũiguithania. Kĩrĩkanĩro gĩgũtũkinyĩra na ũndũ wa kũnengererio na guoko kwa mũiguithania. Na ithuĩ twamũkĩra no kirĩrĩria nĩ tũgũthiĩ kũraihu ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ kĩhumo-inĩ gitũ, twĩ kĩhumo-inĩ kĩrĩa gĩtũciarĩte. Wanyarara kĩhumo gĩkĩ, wanyarara mũciari waku. Wanyarara kĩhumo gĩkĩ, wanyarara irigithathi rĩanyu, ndwĩthiĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Wanyarara arĩa mahetwo wĩra na arĩa mehokeirwo wĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndwĩthiĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndwĩthiĩ kũra. No watĩĩa kĩrĩa Ngai witũ atĩĩte. Na wanathima kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte. Ũndũ ũcio nĩ ũkũgacĩra ũtũũro-inĩ waku. Rũgamai na igũrũ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgũkinyĩtie verse wa Gĩtukũ. Tathoma 20.
na rĩu rĩ mũiguithania ti wa mũndũ ũmwe wiki ĩndĩ Ngai no ũmwe nĩ ũndũ ũcio rĩ kai watho ũreganĩte na ciĩranĩro cia Ngai hĩ kũrwaga gũtuĩka ũguo nĩ ũndũ kũngĩagĩire na watho ũrĩa ũngĩhota gũtũma andũ magĩe na muoyo rĩ ti-itherũ ũthingu nĩ ũngĩonekire na watho ũcio. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Maandĩko macio nĩ maandĩko maritũ mũno na mena ũritũ mũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. No reke ngwĩre ũthingu umanaga na kũrĩ Jesu Kristo. Kũhotanĩrwo mwĩrĩ ũyũ ũgakorwo nĩ ũreka ũrĩa Ngai endaga nĩ Jesu Kristo. Kũhotanĩrwo meciria ũgakorwo ndũreciria meciria mathũku nĩ Jesu Kristo. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu aya nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra o mũndũ position ĩrĩa ũmũhete wĩra. Reke Ngai age mehia thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũcio. Reke arũgame wega thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio na nĩgetha gũtikagĩe ũndũ megũcukĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa magĩte nakĩo nawe Ngai reke gĩtigathũkio nĩ mũndũ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũgĩte nawe gĩa kĩgongona gĩa gũgũtungata na mana roho na gĩa kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, tondũ ũguo nĩguo ndũrĩte ndĩhĩtĩte atĩ tũtikainamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Ũira wa ma nĩ atĩ kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ gitũ nawe tũtikainamĩrĩra mĩhianano ithuĩ atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Tũtikainamĩrĩra andũ arĩa me igweta, tũtikainamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, tũtikainamĩrĩra andũ arĩa atongu. We nĩwe tũrĩinamagĩrĩra, we Ngai mũtũũra muoyo. Ndahitha athuri aya Mwathani handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndakũririkania kĩrĩko kĩrĩa twarĩkanĩire nawe ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani, no kĩnjĩra nĩ ũkũiga rĩtwa rĩrĩ handũ haraihu mũno rĩgũthomeka thĩ yothe. Nĩ nyonete ũgĩka ũguo, noguo ndokire na ngĩra andũ aya atĩ rĩtwa rĩrĩ rĩkũigwo handũ haraihu mũno na nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthomwo nĩ andũ mekũraihu mũno na rĩkorwo rĩgĩthomwo thĩ yothe. Ũndũ ũcio nĩ ũhingĩtie Ngai, na ithuĩ tũtigũthũkia kĩĩranĩro kĩrĩa twĩranĩire nawe. Gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtikainamĩrĩrwo mĩhianano. Kũngĩgoka andũ meyohanĩtie na mĩhianano, kũngĩgoka maroho ma diviners tũtigithũkanie namo Mwathani. Kũngĩgoka maroho ma andũ marenda kũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa mbeca ciao na igweta ciao, tũtigithũkanie nao Mũrĩithi mwega. Kũngĩgoka andũ marenda gũtĩĩwo, we Ngai wage gũtĩĩwo arĩwe Jehova, tũtigithũkanie nao. Nĩwe tũgũtũũra tũtĩĩte. Twerũhĩrie kĩrĩkanĩro gĩkĩ Mwathani gĩa atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, gĩa atĩ tũtikũhoya ngai nyeni. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndigũtongoria andũ aya Mwathani ndĩmaikie irima kwa ngoma, ndikũmarĩithia nyama cia ndaimono, ndikũmahoithia mĩhianano. Aya ngũmerekeria Jerusalemu njerũ, matũũre makenete tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya ndirĩ mũndũ ngũhenia na wara nĩgetha ndehere ng'ombe ciake, nĩgetha ndehere rũru rwake rwa ng'ondu. Andũ aya ngũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩĩranĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire nawe Jehova niĩ ndigũgĩthatia. Gũtirĩ mĩhianano ĩkwambarara igongona ciothe cia Theophilus thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Ndetĩkia ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, ũtonania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaregana na roho wa wonje ũrĩa ũrekereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaregana na roho wa kwaga kwĩigua ũrĩa ũhũrĩtwo andũ aku naguo. Ithuĩ nĩ tweigua na nĩ twetaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twarega Mwathani kũrĩithio nyama cia ngoma.
Tũtikũrĩithio nyama cia ndaimono. Nĩtũgũikara twĩiguĩte Ngai wa igũrũ. Nĩtũgũikara twĩtaũkĩtwo mũrĩithi mwega. Nĩtũgũikara twĩmenyete. Nĩ thengio Ngai ũguũrĩtie maũndũ methithi mũno na maũndũ mehitho-inĩ mũno. Ona arĩa marameka nĩ gũconoka maraconoka. Maigua nĩ ũguũrĩtie na ũkonania. Nĩ thengio we Ngai ũtahithaga ndundu. Nĩ thengio we Ngai ũtatũhithaga ndundu. Nĩ thengio we Ngai mũrũi wa mbara. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengio we mũguũria wa ndundu. Nĩ thengio we mũguũria wa mĩbango yothe. Nĩ thengio we ũguũrĩtie mĩcemanio yothe ĩracemanio. Ndundu ciothe iraikarwo. Ũrĩa tũrabangĩrwo na ũrĩa tũrerwo. Roho wa kwĩrigwo. Roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Roho wa kwaga kwĩmenya. Ũrĩa tũrathĩrĩrio. Nĩ twaũrega. Nĩ twaũkanja. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaregana na roho wothe wa confusion. Kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ona wĩra-inĩ waku Ngai. Saitani oya matharaita maku ũthiĩ hamwe na andũ aku. Oya indo ciaku na umagare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũigĩrĩria ndaimono na matharaita make mothe. Tũigĩrĩria Saitani na mĩbango yake yothe. Shetani toka na uende katika jina la Yesu Kristo. Gĩkĩ kĩhumo gĩtiĩthatio. Gĩkĩ kĩhumo gĩtiĩthũkio. Nĩ kĩrĩkanĩro ngĩte nawe. Na nĩ matua na marũmu nduĩte ma kũrũgamĩrĩra wĩra waku. Ma kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku. Gũtiramakania. He ngoro ya thayũ. He ngoro ya gũkirĩrĩria. Na ũhe ũgĩ ũrĩa wa ma. Ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtaũku. Aya matikũũra tiga mũndũ wagwĩte. Haha gũtirĩ mũndũ ũgũkua. Ndirĩ mũndũ ngũthika. Gũtirĩ mũndũ ũkũnũhĩka. Gũtirĩ mũndũ ũkũrumĩka. Ithuothe tũrĩ arathime. Na nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru Jehova. Twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Arĩa mageragia kũiya na kuoha magongona maitũ. Matikuoheka na matikũiywo. Na matiĩthatio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũteithie Mwathani. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ. Tũririkanĩre na kĩgongona gĩkĩ na ũthingu na ũtheru waku Mwathani. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Tumũra kanua gaku ũthaithanĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ũthaithanĩrĩre wĩra ũyũ Ngai witũ ambĩrĩirie. Na kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai witũ eranĩire na kĩrĩa tũrĩkanĩire nake gĩtuĩke gĩa kũhinga na gĩtuĩke gĩa gũtĩĩo na kũrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre. Wambararie kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ ma Ngai. Wambararie wĩra ũyũ moko-inĩ ma Ngai. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũrĩa tũrutĩte, nĩ kũrĩa tũgeretie. Aya ciĩranĩro ciao karire mĩaka 430. Ithuĩ tũthiĩtie mĩaka 12 kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ twarega roho wa njatũkano. Nĩ twarega roho wa gũthwatia. Nĩ twarega roho wa gũũkĩrĩra. Roho wa kũhunithia kĩgongona-inĩ nĩ twarega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No mĩaka 12 Jehova nĩ twarega gũthingithio. Nĩ twarega gũthingithio nĩ ndaimono. Nĩ twarega gũthingithio nĩ magongona. Nĩ twarega gũthingithio nĩ magongona mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩciĩ itũ ndĩgũthingithio. Ciana citũ itigũthingithio. Athuri aitũ matigũthingithio. Atumia aitũ matigũthingithio. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire na atumia aitũ tũtigũgĩthũkia nĩgetha tũthatie wĩra wa Ngai. Mĩciĩ ĩrathata nĩgetha wĩra wa Ngai ũthate. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mĩciĩ itũ ndĩgũthata Mwathani. Arĩa marĩ kinyume na mĩciĩ itũ nĩ twamaharagania, nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa Ngai atũhete, nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa Ngai atũhete.
thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩ-celebrate anniversary ĩno mwaka ũyũ Mwathani. Ngai ũtũteithie na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtigũthingithio Mwathani, nĩtũgũcoka magomano-inĩ ma njĩra, nĩtũgũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ririkana ciana ciaku, ririkana mũthuri waku, mũtumia waku, ririkana andũ aku, tumũra kanua gaku, ũririkana mũthuri ũcio waku, ũririkana mũtumia ũcio waku. Ciana icio Ngai akũhete, ndũkareke ithatio nĩ ngoma, ndũkareke ithatio nĩ mũcukani. Ciambararie na igũrũ kũrĩ Ngai, Ngai akũririkane rũciaro rwaku. Tumũra kanua gaku ũhoera ciana ciaku, na ndũkage gũcigweta na marĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciage gũkorwo igĩikĩrio mĩguĩ, ikugererie ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. Nĩ twarega Mwathani kũgererio ruo-inĩ na mathĩna-inĩ nĩ ciana citũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, no we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ciĩranĩro citũ nĩ tũĩ nĩ ikũhinga na nĩ igũtũkinyĩrĩra. Gũtiramakania igũikara mĩaka igana, no we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai ũrĩ hinya.
ngoro yakwa ukana tawa waku ukewakie guku gukuti kwanyu naguo hinya wothe wa guku thino nduri undu gagwika we oka Jesu tondu Jesu ari mbere Jesu ari thutha Jesu ari mwena na mwena muriithi mwega thuitu Saitani na hinya wake Jesu niahotete na gikuũ giake ndari ona hinya ona nini niwe muhoteku na muhuthu biũ tondu Jesu ari mbere yakwa Jesu ari thutha Jesu ari mwena na mwena muriithi mwega thuitu Saitani ona hinya wake Jesu niahotete na gikuũ giake ndiri ona hinya ona nini niwe muhoteku na muhuthu biũ tondu yakwa Jesu ari thutha Jesu ari mwena na mwena muriithi mwega nawe riria wi mbara-ini ndukanerigwo oya indo cia mbara na ndukahotwo tondu Jesu ari mbere Jesu ari thutha Jesu ari mwena na mwena muriithi mwega nawe wona wahotana mbara cia thino Jesu niagakuhe thũmbĩ onenio gatũrũke twi-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩno tondu Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega ũkĩraga tene mbere ya andũ othe oe wĩtie hinya mahinda mothe tondu wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondu Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega tondu Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega ngoro yakwa uka na tawa waku ukewakie guku gukuti kwanyu naguo hinya wothe wa guku thino ndũrĩ ũndũ gagwĩka we oka Jesu tondu Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega wona wahotana mbara cia thĩno Jesu niagakuhe thũmbĩ onenio gatũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩno tondu Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega ona wahotana mbara cia thĩno Jesu niagakuhe thũmbĩ onenio gatũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩno tondu yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega thuitũ Saitani na hinya wake Jesu niahotete na gĩkuũ gĩake ndĩrĩ ona hinya ona nini
niwe muhoteku na muhuthu biũ tondũ yakwa Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Jesu arĩ mbere yakwa wakwa Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Thank you, Lord. Twiga wĩ Ngai na twenengera na moko-inĩ maku. Twiga wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa tha. Iguĩrĩra wĩra ũyũ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Niĩ ndiĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire nawe. Ngwatanĩro itũ nawe ndiĩma thĩinĩ wayo. Ndiĩrekereria kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ ma andũ ageri ngero, magere meciria ma andũ aya ngero, nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Jehova Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, aya me moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Niĩ ndĩ moko-inĩ maku. Ruta wĩra na ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani. Ndetia ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndetia ngoro njega Mwathani, ngoro Ngai ĩgũkua maũndũ mothe na ĩkũ-accommodate maũndũ mothe. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngona Ngai, nĩngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndoiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatuanga mahinya na macoki mothe ma ndaimono. Ndaharagania magongona mothe ma caitani. Ndokĩrĩria wara wothe wa ndaimono, ndokĩrĩra wara wothe wa caitani. Magongona mothe marutĩtwo nĩ ndamaharagania. Ithuĩ nĩ tweigua na nĩ twetaũkwo, nĩ twemenya Mwathani Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũtikũrĩithio nyama cia ndaimono nĩ Jezebeli. Tũtigũtungata kanitha wa Perigamo. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, gĩtĩ kĩu gĩa caitani kĩrenda kũigwo kĩgongona-inĩ, nĩ ndakĩng'aũrania. Ndang'aũrania ũthamaki wa nduma. Gũtirĩ kĩndũ ngũtukania na kĩgongona. Gũtirĩ andũ ngwendereria gũkĩra arĩa angĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We Ngai ũrũagĩrĩra ũthĩnjĩri, rũĩrĩra ũthĩnjĩri ũyũ. We Ngai ũrũagĩrĩra kĩgongona gĩaku, rũĩrĩra Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We Ngai mwagĩrĩru, we Ngai mũigua tha, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa arũaru ndĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kũhona. Ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ndaimono, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya caitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai wagĩrĩire, we Ngai ũgũtĩo na ũkũgocwo mahinda marĩ mothe Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wanengerwo thĩnjĩri-inĩ Simeon, nĩ ũrawamũkĩririo na ũrĩ mwana mũnyinyi. Reke tũgũtungate, reke tũkũgocithie, reke tũgũtĩithie na tũgũkumie, nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ na we nĩwe hinya witũ mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Atungatĩri arĩa othe ũhete me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Arĩa marĩ gũkũ njatha-inĩ me guoko-inĩ gwaku, arĩa marĩ Gĩthũrai 44 me guoko-inĩ gwaku, arĩa marĩ Kawangware me guoko-inĩ gwaku, arĩa angĩ othe marĩ na makanitha kũndũ gũtiganĩte, Pastor Carol na Pastor Mũkuha me moko-inĩ maku, othe na Pastor Dan, Ngai wakwa Mwathani wakwa me moko-inĩ maku,
othe arĩa ũnengerete rungu rwakwa me moko-inĩ maku, arĩa megũtĩĩa kiugo gĩaku reke magĩtĩĩe, arĩa megũtĩĩa kĩgongona gĩaku reke magĩtĩĩe, nakĩo kĩmarĩrĩrie na kĩmatware kũraihu, arĩa mangĩkĩorota nĩo mekwĩorota mathire, arĩa megũgĩtirĩrĩra nĩ mawĩra mao matirĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũthingu witũ, wĩ Ngai ũtheru witũ, arĩa meharĩrĩirie gũtungata hamwe na niĩ ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani Jehova mũthamaki wa thamaki, mĩario ĩrĩa yaragio rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩrathira, ndũkanareke njarie mwario wa gũgũconorithia, ndũkanareke njarie mwario wa gũgũconora Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ a ndũkanareke marie mĩario ya gũgũconora rĩrĩa marĩ na ruo, ona rĩrĩa marĩ rũtĩ-inĩ na rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ, reke maragie mĩario ya gũkũgocithia, reke maragie mĩario ya gũgũtĩithia, nĩ tondũ we wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩrĩkanĩro gitũ nawe nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tutiko entertain hiko cia rume kwa rume, ona hiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũgũkararia wara wothe wa ndaimono, nĩ tũgũkararia wara wothe wa Saitani. Wĩgocithie Ngai na wĩonanie, twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi mwega, twakwĩra tũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ, tũrathimĩre ciana citũ, tũrathimĩre maũndũ maitũ mothe, tũrathimĩre mĩciĩ itũ, tũrathimĩre kĩgongona gitũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩhotanaga, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndathĩrĩria, na ndaregana na mĩguĩ yothe ya mbara ĩrĩa ĩngerekerio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ mũthamaki wa thamaki, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, othe ndamaiga moko-inĩ maku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twanĩrĩra tuoiga we wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai mũtheru, tuoiga wĩ Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai mwene thayũ, wĩ Ngai mwene gĩkeno, we ndũrĩ rũitho, we ndũcambanagia, we ndũrĩ muku, we ndũrĩ rũthũũro, arĩa marĩ rũthũũro na arĩa marĩ muku na arĩa marĩ igenyo na arĩa mekaga maũndũ matakũgocithagia na maroiga nĩ igũrũ marathiĩ, no Ngai igũrũ rĩngĩ, no ti igũrũ rĩrĩ rĩa Jehova Jire, ti igũrũ rĩrĩ rĩa Jesu Kristo na Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩrĩ rĩtirenda muku, rĩtirenda rũthũũro, rĩtirenda kũiganĩrĩra igenyo, rĩtirenda waganu o wothe, nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru Jehova, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaregana na roho wa kũhuna thĩinĩ wao, roho wa kwaga kwĩigua, roho wa kwaga gwĩtaũkwo, nĩ twaũrega, nĩ twaũrega, nĩ twaũrega. Magongona mothe marutĩirwo indo citũ nĩgetha ithate na ihune, nĩ twamakanja. Magongona mangĩrutĩrwo biacara citũ nĩgetha ihune, nĩ twamakanja. Magongona mothe marutĩirwo project citũ gũtiramakania nĩ ama marutĩte, nĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wega wa Ngai reke tũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Nĩ kũrĩ na andũ ndĩraiyũkĩria ciana wa gĩtuko matigĩũke nĩgetha ngĩrĩkie, kĩi tũikare thĩ nĩũrete kũrĩkia. Na gũkũ nĩ njugaga mũndũ ndagũkia na ihenya, wakoka na ihenya nĩ thĩna waku, ũgoka ũgakirĩrĩria ũgeterera. Andũ arĩa mena ciana nĩ meyandĩkithĩtie marĩtwa mao, andũ na ciarĩ ndĩroima nja nĩ meyandĩkithĩtie marĩtwa. Ũkai wacagi arĩa othe meyandĩkithĩtie, wakuja hapa mbele, watu wote wenye wameleta watoto wao kwa Mungu, muke inyuothe.
ciana iria iraiyũkio nĩcio twetereire. Sawa sawa. Acio nĩo wandĩkĩte? Nĩ harĩ mũndũ woko ũtandĩkĩte? Na nĩ ndĩendaga list ĩyo nĩgetha ndakũria andũ ũgacoka matikae kũraga. Sawa sawa. Okay, tũtiagaga kũiyũkia ciana, nĩ tũciyũkagia, na niĩ ndiyũkagia ciana cia kanitha ũyũ, ũguo mũtigakoragwo na meciria atĩ no ciana cia kanitha ũyũ iraiyũkio. Njiyũkagia ciana ciothe iciarĩtwo nĩ mũndũ wendete Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra, na hau nĩho tũkoragwo twĩ tofauti na andũ arĩa angĩ. Njiyũkagia ciana ciothe, ona ũngĩkorwo wĩ mũgeni na nĩ ũgũkĩte na kana gaku na no wende kaiyũkio na ndũrĩ na thĩna ũkahaha. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni na nĩ ũgũkĩte na kana gaku na no wende kaiyũkio ndũkaigue wĩna thĩna ũkahaha. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtigĩirwo nĩ Jesũ Kristo, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndahota gũkũhingĩrĩria na kũu ĩ, nacio ndaimono ikorwo gwetereire nakũ. Kwĩ mũndũ wĩ gũkũ mũgeni na wĩna kana gake ũngĩenda kũiyũkĩrio mwana ũtarĩ waiyũkio. Mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ njũĩ kwanyu mũtithiaga ũguo, na nĩkĩo gũkũ atarĩ kwanyu nĩ gwitũ. Gwitũ twamũkagĩra andũ a mĩthemba yo kana tiguo? Nĩ njũĩ kwanyu mũtithiaga ũguo, no gũkũ tũthiaga ũrĩa Roho wa Ngai atũteithia. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũiyũkĩrio mwana waku, ndũkaigue wĩna thĩna, kana nĩ wandĩkĩtwo list-inĩ kana ndwandĩkĩtwo. Ona wĩ mũgeni ndũkaigue wĩna thĩna, nĩgetha mũtikoige kwĩ mũndũ mũtungatĩri ahingĩrĩirie. Mĩrango itũ ĩkoragwo ĩ mĩhingũre ya kũgocithia Jehova. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwĩyona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega. Na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngamenya. Kapasta Gathu etha ngũhe wĩra thiũrũrũka ũguo ũkĩa wa kĩgongona-inĩ. Twĩna twana tũigana haha twatũhĩ tũtũ tũnyite. Mũndũ wĩna kana gakahĩta nĩ ũguo kũigũrũ ũguo. Gaka nĩ gakahĩ nĩ twaku. Haiya, nĩ hĩndĩ ndakũmenya, rĩu nĩ ndakũririkana.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Atene twina ciana cia tũhĩ. Nĩ aingĩ. Njoera kana gaka. Gaka hĩ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathainĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, agĩciũkia moko-inĩ make, ningĩ agĩcirathima, agĩciamũra na agĩcigĩrĩra moko. Ndiratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩama, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũiyũkia kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Amen. Na warutwo aku macigirio ũkĩmakania, ũkĩiyũkia ciana moko-inĩ maku, ũgĩcirathima ũgĩcigagĩrĩra moko. Ndatigithũkania mwana ũyũ na ũru wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Narĩ ũhoro waku nĩ ũtonyete ngoro yakwa, nĩ ũthecete ta itimũ na ngaigua Jehova Ngai we ũtũũraga muoyo, ndanengerana mwana ũyũ moko-inĩ maku, ũmũrĩithie, ũmũtungate na ũmũmenyerere. Naguo wega na ũtugi waku imũigane. We nĩwe woigire ciana itige kũgirio gũka kũrĩ we, na tondũ nĩ waciamũkĩrire wacigĩrĩire moko maku, no kĩaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmwamũkĩrĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ũtugi waku na wega waku reke mũigane. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani na mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rungu igwa ruo, Baba mwega na gathĩna, rora maithori makwa, ngĩrĩrĩra wĩhia. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndanengerana mwana ũyũ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, ũgĩciamũkĩra moko-inĩ maku, no kiugo thamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta ciana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba njĩkĩra Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa na njĩkĩre hinya mwerũ.
tondu wa tha ciaku no tugi waku ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono ndaria tugi waku iguru riake niwe wetirie ciana ciuke moko-ini maku ukira arutwo aku matige gucigiria ndamukira mwana uyu kigongona-ini giaku murithio mutungate no mumenyerere mbara ciothe ciakerwa ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Samonica. Ndiga kigongona kihingurwo haha hingurwo. Nani akona kifungue hapa? Oro waku ni utonyete ngoro yakwa ni watoto peke yao wakuje araita yuketie watoto ciana theri waende watoto wote wakuje igira itiga igwetigira Bwana asifiwe sana. Kaha mwalimu anere marahota kwirehe githi gutigirere megukirehwo Ngai torio turaga muoyo na torio ikareire gete giothe iguna giotheru ndamukira mwana uyu kigongona-ini giki gia Theophilus Church ndaria kirathimo iguru riake na ndaria utugi waku iguru riake unene waku reke wonekana iguru ria mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru niwe wetirie ciana thamaki-ini waku ukira arutwo aku matige kumakani kumagiria guka wega waku reke uigana mwana uyu ndimutigithukanitie na mbara ciothe cia Saitani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amukira mwana uyu kigongona-ini kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru we wigocithagia na ciana wigocithie na mwana uyu we wiyonanagia iguru ria ciana wiyonania iguru ria mwana uyu utugi waku reke uikare iguru ria mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamwamukira kigongona-ini giki gia Theophilus Church ritwa riaku rirotio na rirokumio utugi waku reke uigane mwana uyu ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono na uru wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tondu wa tha ciaku no tugi waku Ngai wa iguru ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndimwamukirite thiini wa kigongona-ini giki giaku gia Theophilus Church ndatigithukania mwana na mbara ciothe cia ndaimono na ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani ndaria utugi waku iguru riake ndaria wega waku iguru riake muruirire mbara ciake ciothe mwathani umuhotanagire utuku na muthenya uru wothe ungiathiririo kuri mwana uyu kuma kihumo-ini giake ndamutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu muriithi mwega Jesu we wambararagia andu aku ambararia mwana uyu ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani ndamutigithukania na uru wothe wa ndaimono ndaria kirathimo iguru riake na ndaria utugi wa Ngai iguru riake ndimwamukirite kigongona-ini giki gia Theophilus Church ngaria wega waku muigane na kiugo giaku kimutongorie ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani na wara wothe wa ndaimono ndamutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Namutiroiga ameni. Ndamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church Ngai wakwa mwathani wakwa ndamuiga moko-ini maku murithagie umutungate no mumenyagirire nakio kiugo giaku nikimutongoragie mahinda-ini mothe wega no tugi waku reke imuiganage thiini wa ritwa ria Jesu ndamutigithukania na mbara ciothe cia mucukani
ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, ndathĩrĩria ũtugi waku na wega waku igũrũ rĩake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtongorie Mwathani, ũmũrĩithagie na ũmũmenyagĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndĩmwamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na wara wothe wa ndaimono ona mbara ciothe cia Saitani, ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ũtugi waku reke ũmũigane, reke ũmũtongorie, riri waku nĩguo ndamwathĩrĩria, ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ nĩ waku Mwathani, na ũtugi nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. Ndaria thayũ na ũtugi waku igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndaria riri waku na ũtugi waku, mũikaragie Ngai, ũmũmenyagĩrĩre na ũmũtongoragie maũndũ-inĩ mothe, wega waku reke ũmũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, ndamwamũkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ, nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mwana ũyũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũmĩrĩre, ũmũikaragie na ũmũhotanĩre. Thayũ waku nĩ mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa Theophilus Church, ũtugi waku na wega waku reke cigane mwana ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩake, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono na ndamũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciake ciothe rũa Mwathani, mũikaragie, ũmũtungate na ũmũmenyagĩrĩre. Nĩ harĩa ngĩakwĩrehe matarĩ ho, acio mena aciari marehe ciana. Silie, nitakuombea ukiwa hapo. Kwani umekasirika? Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega na ũtugi mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, Ngai mũrĩithie, ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndĩmwamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, ngĩtĩkia we wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai ũrũaga mbara, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mwana ũyũ guoko-inĩ gwaku, mũrĩithie arĩ we, ũmũtungate na ũmũmenyerere. Amen. Kara hau ũtarĩ mwamũkĩre, ũtarĩ mũiyũkie nyite ũguo. Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake, na ndetĩkia mwana ũyũ nĩ mũrathime, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, tondũ we nĩwe woigire ciana cirekwo ciũke kũrĩ we, mũrũwĩrĩre, ũmũhotanĩre na ũmũtoranĩrie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Gaka niko kalastibon. Wĩna mane kalastibon. Na mũtigaciarage twana tũrĩa mũgatwa slippers, ũmũigua. Gũkũ gũtirĩ ciana cia slippers. Ciana ciothe nĩ cia kĩrathi. Cia slippers cina kuo hĩndĩ. Gũkũ nĩ cia kĩrathi. Mũigua gĩtiko na ndũgaciarage slippers. Tĩnĩ slippers gaka niko ka mũico. Aca. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ũtugi waku na wega waku Ngai reke cigane mwana ũyũ, riri waku reke ũmũtongoragie. Ndĩmwamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na mbara ciothe cia Saitani, ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrathime no mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Family ino ĩ moko-inĩ maitũ, si ni kweli? Si wako katika mikononi yetu. Si tuseme wabarikiwe. Ako wapi huyo mtoto? Hata huyu ni mtoto wenu? Bwana asifiwe sana. Nĩigana mangĩririkana mũtumia ũyũ? Tarũgama haha andũ makuone. Nĩigana mangĩmũririkana? Bwana asifiwe sana. Nĩigana marona Ngai nĩekĩte ũndũ? Nĩigana maretĩkia tũtungataga Ngai wĩ muoyo? Bwana asifiwe sana. Ũru ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ we na mbara iria ciothe ciathĩrĩirio kũrĩ we, ona rĩu no tũrathiĩ na mbere na gũcinina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndegwĩkwo operation ya mũtwe, iyo tulikanzo katika jina la Yesu Kristo, tondũ kwĩ Ngai twĩtĩkagia na kwĩ Ngai tũhoya. Si mnamkumbuka? Bwana asifiwe sana. Rũgamai kanitha mwambararie moko manyu na mũtigie ũgũta wa mahoya. Ithe ndimwĩrire mũtigie ũgũta wa mahoya mwĩigui. Bwana asifiwe sana. Tamere marĩtwa maku nĩgetha makũririkane na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Esther. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Njĩtagwo Esther Nyambura na nĩnjetete Jesũ. Ngai nĩandutĩte kũraihu nĩamu ndarĩ rĩrĩa ndokĩte kĩgongona-inĩ gĩa 44 kanua gakwa karĩ side ĩmwe na ritho ndingĩahotire gũbucia na ngĩkoma ndiahotaga kũhinga ritho rĩmwe. Rĩu nĩ gacoku wega na ingĩatuĩkire nĩ ndĩrathiĩ ndaigua ta ndaigua asifiwe sana. Saitani endaga kũraga mũtumia ũyũ twana tũtigwo nao. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngũkũhe rũtha rwa gũkua, gaka kangĩkinyia mĩaka 90, gaka kangĩ 90, gaka kangĩ 90. Hĩndĩ no gwĩtĩkĩrio kue ũthiĩ ũkome ũkiri-inĩ, no tire rĩu. Mwathani arogocwo. Tũtũ warera wona nĩ twakinyia mĩaka 90 hĩndĩ no ũke ũnjĩre ndĩ gathuri gakũrũ na bishop rĩu naniĩ no ũnjohore. Bwana no ti ihinda rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndamoeire kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 na nginya na family yawe kĩenda kũrehe thĩna, ona kũrĩa angĩ marangorete makijana na wewe sasa uko karibu kuharibu watu, unaambia watu naombea watu wanapona na ngĩmoria ndũĩ nĩ mũthũkaga gatongoria. Tũtithũkaga. Ngĩmera kwĩ Ngai ũhonanagia, niĩ ti niĩ honanagia. Mwathani arogocwo. Kwĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũhonanagia. Mwathani arogocwo. Kwĩ Ngai ũhotanaga na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na nĩkĩo ndĩroiga kĩĩranĩro kĩrĩa njĩranĩire na Ngai, tondũ ndĩ kĩhumo-inĩ gĩa kĩgongona ndiĩcenjia kana ngarũrũke, tondũ ndĩ harĩa mũthingi ũrĩ ndiĩcenjia kana ngarũrũke. Na Ngai ndĩraikara ngĩkũririkanagia ciĩranĩro ciaku, ndiĩcenjia kana ngarũrũke. Kaba gũkua, kaba gũthikwo, no ndikoigũkwo nĩ ũrĩa ndanoiga. Ndigũtongorio nĩ Ngai ya nda, ndigũtongorio nĩ Ngai ya igweta, ndigũtongorio nĩ Ngai ya mbeca, na ndikũinamĩrĩra mĩhianano, na ndikwĩra andũ atĩ mũthiĩ mũke muge nĩ mũhonirio mũtarĩ ahonie, nĩ ũndũ mũreyonera na maitho mũkaruta ũira ũrĩa wĩ wa Ngai, tondũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Iyo ndakorirwo nĩ kĩama kĩa ngĩ, arũme ana makĩngora ngĩ, makĩnjĩra na rĩu nĩ ũkwendwo wĩcirie wega tondũ harĩ andũ aitũ ũrahoera. Ngĩmoria mwakuire ihu mĩeri ĩigana arũme?
makijira no gutucinura tucinura ngimoria ni ihurire ko mwakuire nigetha monjire andu aya ni anyu ndamwira atiriri toria Ngai aturaga muoyo ndikubicana na inyue no mekuohorwo na ni mwae kuhonoka na makihonoka. Bwana asifiwe sana. Ithe ndihetwo hinya na wathani makihonoka angi mugukorwo mwe kaburi-ini mutie mona na mutie maigua tondu kwi Ngai utarathakwo nake. Bwana asifiwe sana. Na makanjita wega muno kamukawa-ini na nie ndi mugi ndanyuire ugacoda gagikunurwo ndi ha orocio no magwikira mucere we wanyonete utuku we mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngiruithio ni tondu wa anake mahoirwo makahonoka ngikorwo ni arume igana nawe ni urathaka na wira wi ngimera uria mukuite na ihu rianyu ucio ndikuhoera no uciaritwo ni mutumia uikarite nda-ini ya mutumia mieri 9 oka ndimuhoere no ngumuhoera oka ndimuohore no ngumuohora thiini wa ritwa ria Jesu. Na to uguo tu inyue mutarenda kuona gukihonokwo mutikuona angi makihonoka ndamutuma kuri andu aria matendaga kuona na kuigua kuria maikaraga muthie mugaikare kuo munjeherere maranjuria muhunjia uturume handu ho turathime anga ni mukuhonokaga anga ni mugwitikagia uguo ndoiga ni ndoiga na ndiroiga kuo. Mwathani arogocwo tondu kiraniro kiria njiraniire na Ngai ni nie nju. Bwana asifiwe sana. Esther ni tumui na andu angi mamuonaga na makahana ta mangiira ngoro niwe riu na no uhote kumuhagiwe tondu kwi Ngai matu-ini kwi Ngai matu-ini. Ambararia moko maku na iguru ucokerie Ngai ngatho na warie kirathimo iguru ria family ya Esther wire Ngai ni thengio tondu ndamuhoire kuria Githurai 44 kanitha-ini thitu wa 44 na Ngai ni okite na ageka undu. Ariai kirathimo iguru ria family yake mwarie kirathimo iguru ria muthuri wake munene baraka juu ya bwana yake munene baraka juu ya familia yake. Mungu aweze kuwatendea mema, Mungu aweze kuwainua, Mungu aweze kuwapeleka mbele katika jina la Yesu Kristo. Wataendelea kuishi, wataishi pamoja na familia yao na watu watashuhudia kuna Mungu aishie milele katika jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu huponya, kuna Mungu hutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu atainuliwa juu ya hii familia, haitaisha. Na madhabahu yote iliyosimamishwa kati yao yote nimeitenganisha na hawa katika jina la Yesu Kristo. Nimenena baraka juu ya hii familia, nimenena baraka na utukufu wa Mungu katika hii familia, na nikasema hawa watainuka na wataenda mbele, hawatakufa, wataishi katika jina la Yesu Kristo. Mungu uinuie milele, Mungu uishie milele. Tumekuinua, twasema ni asante kwa kila jambo. Twalitukuza jina lako kwa vile ni litakatifu. Twanena baraka juu ya hii familia na ni katika jina la Yesu Kristo. Twalia kirathimo iguru ria family no Ngai, twalia tugi waku iguru ria family no Ngai. Aya matigo kuwa na matie thira, aya matigo kuwa na matie hoto. Oyo mutumia ni ekorera ciana, ciana ici ni igukura ikionaga nyina, ni igukura ikionaga ithe. Magongona mothe manarutwo iguru ria family eno nimo ndaharagania na ndokerera thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wega no tugi waku ũikare hamwe na ithuĩ. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, ndaimono ciothe cia kwĩrĩhĩria, ndacitigithũkania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaiga maroho ma kwĩrĩhĩria macoke kũrĩa moimĩte thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nimenena baraka juu yenu, nimemtenganisha na muovu shetani, na nikasema mumeinuliwa na mutainuliwa na hamtaisha, mutaishi milele katika jina la Yesu Kristo. Ritwa ria Ngai witũ rĩroneneha, ritwa ria Ngai witũ rĩrogocwo, ritwa ria Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio Ngai na kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrarĩkanĩra nawe nĩ atĩ arĩ waru no mekũhona,
arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamarwarĩte no ũgũthiĩ na mbere na kũmahonia. Ithua no igwĩtwara, itumumu no ikuona, nĩ tondũ we nĩwe Ngai Jehova mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, matigũkinyĩrĩka. Ugai nĩ arathime, ugai nĩ arathime, ugai nĩ ohore, ugai nĩ ohore. Nĩ mũkuga na hinya, ugai nĩ ohore, ugai ni arathime. Semeni wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwe Ngai wekaga maundu. Mungu awabariki na amtendee mema. Kaito ikare. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. DJ abo twikire nyimbo cigano na tobe tuine nyimbo cia DJ riu. Haleluya. Rugami na iguru no hore ruhe wega no tige kunoga. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nyinũke thigũkũiga rĩngĩ tiga kũrakara. Mwathani arogocwo. Iro cio mũriganĩtie tiga kũrakara. Tukona no Sunday. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ Ngai wĩkaga na nĩ Ngai cenjagia na nĩ Ngai ũtagarũrũka, nĩ Ngai ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, no Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai wa kĩĩranĩro nĩ Ngai. Ngai wa kĩhumo gitũ nĩ Ngai. Ngai wa ũtũũro witũ nĩ Ngai. Na nĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Nĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa ũhonokagia gay, nowe ũrĩhonokagia lesbian, nowe ũrĩhonokagia rebi. Na ndietigithĩria kũmahoera mahonoke. Ndietigithĩria kũmahoera moige Jesũ nĩ Mwathani. Na ndĩroigire nĩ ngũmathondekera semina yao na ndikamĩhitha o ũguo matahithaga makĩnyũrũria Ngai witũ. Ona niĩ ndikwĩhitha rĩu, nĩ ndoimĩra rĩu. Thondekai matharaita manyu, thondekai matharaita manyu, tondũ nĩ ndoimĩra rĩu kugĩrĩria wĩra wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnjũraga ndũgatinde ũkĩnjetha mũno, ndũgatinde ũkĩnogio nĩ niĩ. Haleluya. Nĩ ngwĩrehe moko-inĩ maku, ndũgatinde ũkĩnjetha. Njĩra harĩa ũrĩ nĩ ngũgũko andũ ũtinde ũgĩkĩnoga kũtinda ũkĩnjetha rĩ. Reke ndĩrehe harĩa ũrĩ wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrakoretwo nĩ athuria na maranjĩra nĩ wahĩtirie, nĩ ũrahĩtia, nĩ kũhoera andũ aitũ. Na ndĩrakĩmera ti anyu, tondũ kana kwĩ mũndũrũme ũkuaga ihu, kana we kwĩ hĩndĩ wakuĩte rĩkiuma wĩ mũndũrũme. Mahu ma kĩũnũhu marothata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgatindage ũgĩetherera nũ, gĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri. John Gĩthire Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Na kwanja mwathaka ndenyite 6 njuge na ndiragũagũ. Ibo makagio nĩkĩ, mũtitigage stress. Ngai witũ akĩrĩ Ngai. DJ mwaki ayure jamba Jesũ mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia
Jesu ndagacionya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Tũcire twenyure ngoro nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuya nembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcikĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte yukai tũrũhiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ kamũndũ akoima na thutha. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Dog
Keoria na ngoro Neke kiambĩragia Ngai wewe kĩriga Maũndũ marĩa wĩkaga Ndũtaragwo nĩ mũndũ Kwĩnjirogeragia mũndũ Ingĩ cina ruo Na cia maithori maingĩ Ingĩ cia gĩconoko Inya mũndũ wake mena Na Kenya rara mũno Akĩrirĩria akome Toro atangĩũkĩra Ĩndĩ Ngai we nĩũĩ Nĩũraga na thutha Kĩũria na ngoro Nĩkĩ kĩambĩragia Nĩũraga na thutha Kĩũria na ngoro Nĩkĩ kĩambĩragia Kwĩhĩndĩ ndendirwo Nĩ mwanake wanjũririe Na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra Tondũ we arĩ mũthomu Mũciari wake agĩũka Agĩtũrokera gwitũ Akĩnjĩra kuma ũmũthĩ Na kana nyone na mũriũ Mwanake nake akĩthiga Nĩndarĩrira mũno Nginya ndiĩ ngĩmena Kumbe Ngai we nĩwoĩ
tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. You're chilling out with DJ Kevy, the Dexy Deck. Ndũrĩrire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare. Amen, amen. Nyita sadaka yaku uguo, nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 uguo, ona igongona rĩrĩa wĩ narĩo ũrĩnyite na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho. Igongona rĩa ngatho, sacrifice, tithe, offering, nyita na guoko gwaku. Na ndamwĩrire igongona ndũkanengerane ũreherwo, kana rĩrĩa ciringi 20 ũkorĩruta ithandũkũ-inĩ rĩrĩ rĩa sacrifice. Wĩtwarĩre na magũrũ maku, wĩrutĩre, wĩtwarĩre, wĩkinyĩrie na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwagĩrĩru na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũka wega. Haya, DJ ũtũhe rwĩmbo nĩgetha marĩkia kũgaya. Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga cia kũrutwo nĩ kũgaya igaya. Warĩkia kũgaya rĩ uge ameni na ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũcokie ngatho, nake DJ atũhe rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũkĩrutaga. Kei tũhoe. Twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ndĩthengio nĩ tondũ moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte icunjĩ citũ cia 10, nĩ tũnyitĩte magongona ma ngatho, nĩ tũnyitĩte offering cia mĩthemba yothe, na Ngai we nĩwe tũrathimĩte nacio. Indo ici Mwathani ũtũhete tũcirutĩte biacara-inĩ citũ, ona mĩgũnda-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga. Ithuĩ nĩ ũtũheaga indo nyingĩ mũno, no nĩ tũremagwo nĩ gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Twagũthaitha ici tũnyitĩte na moko maitũ ũtũrathimĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ici tũrorete kũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku, Ngai witũ ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ kũrĩ mekũhotha thimũ-inĩ citũ, thimũ-inĩ yakwa, ona thimũ-inĩ ya our mom Reverend Rachel, na no kũrĩ mekũrũgamana na wĩra ũyũ wa Ngai na pay bill number akaunti ya kanitha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici harĩa hothe ikũrutĩrwo, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Arĩa mekũruta thimũ-inĩ ciakwa ndaria kĩrathimo, arĩa mekũruta pay bill number ndaria kĩrathimo, arĩa mekũruta mekĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa njatha-inĩ, arĩa mekwĩrehera sacrifice ciao, tithe ciao, offering ciao kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke ũtũiganage, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Magetha
tuthiĩte wega Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega arĩa marahũthĩra namba citũ arĩa marahũthĩra namba ciakwa Ngai amũrathime na arĩa marahũthĩra paybill number Ngai amũrathime arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ ndona no mũrathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya na kwaria ciugo njega thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Amerika arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Asia mabũrũri mothe marĩa matũrigicĩirie marĩa marĩ kũraihu na marĩa marĩ gũkuhĩ Ngai amũrathime na amũtoranĩrie mũno ambararia moko maku na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ semeni amen ugai amen inene Bwana asifiwe sana wambararĩtie moko maku o ũguo na igũrũ ndĩrenda warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ TV-inĩ ya Theophilus TV na nĩ njũĩ Ngai nowe gwĩka maũndũ mega merei arata aitũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu twĩ kĩhumo-inĩ gĩa kĩgongona our mother church Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twaria kĩrathimo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ Ngai witũ amũririkane inyuĩ mũratwĩrorera mũrĩ mĩciĩ-inĩ mũrĩ o kũrĩa mũrĩ nĩ tũmwendete Ngai witũ amũhotanĩre amen ambararia moko maku na igũrũ no mambararie wega uge thutha wakwa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja a Theophilus Church Ngai witũ amũrathime na amũririkane na amũtoranĩrie nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Jesũ tũriai ũthingu na mũtũũrie ũtheru na kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire na Ngai nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtigũtungata ngai ng'eni tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wa Ngai witũ Ngai wa ũthingu Ngai wa ũtheru Ngai ũhingagia ciĩranĩro ciake ona ciakinyie mĩaka 403 nĩ ahingagia tondũ nĩ Ngai o mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amũkĩrai irathimo cia Ngai arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja wega no ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na twĩna kĩũngano nĩ twamwĩtĩra twĩna ũhiki Saturday nĩ twamwĩtĩra maũndũ mothe nĩ twamwĩtĩra mũgetĩkĩra tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ tahagũkĩra mũndũ ũcio mwenake mwĩre mũrata wa Ngai ndona ndigie nawe tondũ nĩ ũmenyerete gũkwambĩrĩra mwĩre nĩ ũmenyerete mũno ndona ngũrigia nawe Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake
Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu, na atume ugiage na thayu. We ni ugutura muoyo, we ni ugutura muoyo, ni ugutura ukenetie Ngai. Na muthenya wa kiumia ugakinya tene, ni tukahoya uria Ngai agatuteithia iguru rigie mirimu iria erekereirio thi, iguru rigie mirimu iria iranyarira families, iguru ria wonje uria urekereirio families. Ngai ni egututeithia na ni egututongoria, to mirimu ya ndira, mirimu ya ihumo citu ni tukumiagarara ithui ndigutunyita. Uguo gakinya tene ni tugakorwo na ihoya, na ukorwo wi ihoya-ini, to tutigukua, tutikwirigwo, ni tukwigua, ni twetaukwo, na ni twemenya, na ni twaguũrĩrio, tuonio thĩna harĩa ũrĩ. Sunday ukinye tene uke tuhoe ni tondu wa mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũrarathimana nake, ũmwĩre ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrona we nĩ ũgũtũra muoyo. Harĩ mũrimũ ũmwe tũkũhoera, mũrimũ wa ũiru. Nĩ ũyũ ũiru nĩ mũrimũ, nĩ ũmenyete ũguo? Nĩ tũkũwona maandĩko-inĩ ma Ngai. Mũrimũ wa ũiru nĩguo ũtũmĩte andũ maninane, nĩguo ũtũmĩte andũ mokĩrĩre wĩra wa Ngai, nĩguo ũtũmĩte andũ manyarare wĩra wa Ngai. Na mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ya ihumo citũ nĩ tũkũhoya Ngai atũhonie, Ngai atuohore, na atuohorere ciana citũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo